Ndereti-inĩ wa thogora wa matua wa kahinda ka mwaka ũmwe ũguo ũthirĩte mwaka ũmwe na kuna nĩ gũkoretwo na matua manene mũno makoretwo magĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ hagakinya handũ tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ungumania tukaigua ungumania ukiyumiria muno turi oho nyingi gukagĩa na ndereti irarĩrĩirio muno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩgwĩtwo ya finance bill ĩrĩa ĩracokire gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president William Ruto na ĩratuĩka rĩu act no thĩinĩ wa maũndũ maya mothe tukaigua kuma ungumania nginya thogora wa mũtũrĩre macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ thogora wa matua na gĩkeno hoi no ũmũthĩ twĩna mũthuri ti Derek Mũraithi noe ũrarĩ governor wa kũrĩa Laikipia. Karibu sana. Thank you muno. Ũndũ ũmwe ndirikanaga nĩ atĩ sema Laikipia. Sema Laikipia. Karibu sana geithia eroreri. Eroreri aitu ndamugeithia hwainĩ mwega. Na nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩnyitanĩire hamwe tũgĩkĩgĩa na ndereti ĩno na nĩ njũĩ nĩ tũgũgĩthiĩ wega hwainĩ ũyũ. Asante na karibu sana. Nyingĩ twĩna PS Sirongo Nyakera nowe mũikarĩri gĩtĩ rĩu wa bodi ya KEMSA. Karibu sana. Asante. Geithia eroreri. Thank you muno. Thank you na nĩ gũtwĩta mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩ eroreri othe a Kĩrĩrĩmbĩ ke tuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ tũkwarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno na ngwĩhoka tũkĩrĩkia nĩ makuona mwaki biũ nĩ wa kana na kũrĩa gũkũhĩaga nĩ twahoria. Asante sana ngwĩrĩga ũgĩkũrĩa ũkĩarĩrĩria cia macani rĩu nyingĩ wĩ mwena ũyũ ũngĩ nyingĩ ũnyitĩrĩire ũhoro mũno wa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa KEMSA nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra hau mũno no mheshimiwa nĩ ũkoretwo ũrutĩire mabũrũri ma nanja wĩra wacoka nyingi ugoka ukanyitira bũrũri ũyũ mũno na mawĩra matiganĩte na to ũguo wika ugathiĩ nyingi ugakorwo ũnyitĩrĩire andũ a Laikipia mũno matua marĩa makoretwo magĩtuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa kahinda ka mwaka ũmwe na kuna makoretwo mahana atĩa ukirora rĩu wĩnja ũtarĩ thĩinĩ wa thirikari kana nĩ account kana thirikari nene? Well, jugia wana jenga democracy nĩ atĩ ithuĩ turiene bũrũri ũcio rĩ nĩ tũgũgĩtua matua marĩa tũgũtua nĩkĩo tũgĩa na ithurano nĩgetha tũgĩthure andũ arĩa tũkwĩhokera bũrũri kwa ihinda rĩigana ũna. So gwĩka ũguo nĩ haki itũ na nĩ democracy itũ na nĩguo ũgĩkĩte atĩ matua marĩa tũgĩtuaga twathiĩ gĩthurano rĩ nĩ hakoragwo na mwĩhoko ati uria ndirakwirire we nigetha uhe kura yaku ri niguo guthii gugikatia ukiruta wira ucio riu gukihitanaga ingigikwirira undu tithura nigetha ngeke u njoke huke kana thi ngeke mangi riu kiria tugaga na githungu social contract ikaragana okuri oho no gwirire juge gwiko no ndocio meciria makwa tari ma tukiuge uramati kana utongoria wa economy ri uria ngwiraga gukorwo tiguo a decision iria ni ndira make ciage guteithia na njira ĩrĩa yagĩrĩire na to bũrũri-inĩ wa Kenya ni kundu guothe tari ni ronire Ngeretha mieri ĩngĩ ĩrĩ hao prime minister in fact aikarire office less than 2 months tondu amikire decision ikioneka te ngiharagania pound na pound ikejia gutuika wika undu ucio ri na wari atia akiuganie we ni arenda gutinia magoti na ne okay basi gitinie magoti no riu ri no nginyagia nawe matumiro giki atia itho kinyihanyihie kana ugukiruta biako cia gukiriha matumiro mariku riu akega kurikia sentence yo akiuga he ni ri tonda ikarira giti ni gwika atia ngonyihanyihia magoti no ndarĩkirie sentence ya gukiuga atĩrĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ naguo gwĩka atĩa no ũndũ ũcio nĩguo atũmire ona rua kĩama gĩake mauge rĩu etagwo Elizabeth Truss mwĩra we tũtingĩgĩka atĩa. So matua magĩthiaga na njĩra ĩyo na njuge hakwa niĩ ndĩrĩtwa Mũraithi rĩ ingĩgeria kwĩra atongoria gĩũteti othe harĩa marĩ maundu maria mathurĩirwo ri meke maundu mariku macio
matige gukinyukia marorete na njira ingi tondu uma wa democracy niguo koragwo hiana Nyakera we nae wakorwo uri oho haria mwecimu arauga ati matua maria na ciiraniro iria ciaranirwo kaingira Farmers Party ugacoka guka uingire Kenya Kwanza na ukorwo muna mwecimu wa president na deputy wake Rigathi matua maya na ciiraniro ici ni kuona ta mwarumire hanene gukira kana mwetinia nguo gukira gitame kiria mwinakio reke tuge ciiraniro ciiranagirwo riria tutoe maundu uria makahana mwaka uroka ya ciiranagirwo riria tuoita bururi wina mbia nyingi muno tura cikihuthika ciiranagirwo riria turona the othe economy no cirathi wega ni kwa hanaga ta kungigia na ka recession kidogo no bado economy ciothe globally ni ciekaga wega ciiranagirwo riria Kenya twathiaga ona mbere gukomba maundu mathiaga wega tutionaga mathina maria meho mbere riu riria thirikari yaingirire ri ya undu wa mbere ni kwamba kurora mbeca ciiko ya na kumania na hau ri ugakora wina mathire maingi muno maria mbeca iria iturite ikombetwo na ni waririkana ona hindi iyo ingi thirikari iyo yariho riria twageragia kunegena ukauga ati ni kurakombo muno tukerwo ona Japan GDP to debt ya 100% koguo no yanyu 54% ndira munegenia niki riu thirikari no kuingira ri no nginya yambiririe riu kurora resources mwena omwe na ciiraniro na mahuthira mwena uyu ungi ona kamwiro hingitie ciiraniro no nginya uhingie maundu maria basic no nginya urihe mishara no nginya urihe maroni no nginya riu warikia hau ri mbeca iria ciatigara ri nicio riu cia kuhingia ciiraniro icio ya na nikio urona nginya ta finance bill eno iriho finance bill na ni jone ukumegweta makiria ri iratuteithia ku raise about 290 billion shillings ya just the finance bill yo nyene na thirikari ekire uguo niguo nyihanyihie mbeca iria ingirathi gukomba either thini wa bururi kana nja ya bururi koguo kindu kiria ona kirabatarania makiria ni communication iria kuma mwena wa thirikari guka mwena uyu ungi kera andu atiriri tungiaga gukona ithu turongania mbeca maundu ma mothe andu othe mandikitwo ndagitari arimu na kitu tikota kumariha faraisi cianyu ciguthuka tutikota gucithondeka ya so niguo andu nao mamenye ati miaka iyo irari hori kwi mbeca nyingi muno cirahuthagirwo uria gutacitagirire guko cikihũthirwo kwina policy cirari kuo uria citagirire ta cia gukomba ni turakombaga mbeca nyingi muno cia maundu maria to nginya cikomberwo to ni ndari kuo ni njui indo iria priority ni gwakombagwo ni iria twita andu a biacara ya mundu wa biacara agoka na kidiru agathi kuria treasury na agako thirikari agakomba mbeca kidiru giake giyekwo ya so maundu macio riu nimo thirikari ihinda-ini riri irarora ona igiteithagia mwena uyu wa cirano ikihingagia ciraniro no nginya be ihingie maundu mamwe na ngirikia mwisho oro hau ha ciraniro ni uhoro wa health ni ndi kuria KEMSA ya thaici KEMSA mbeca iria ciorire mwena-ini wa COVID ni about 3.5 billion ya iria thaici tuwe ni ciorire na hena irima kuria KEMSA cia 3.5 billion thirikari ino ri no nginya cari handu 3.5 billion ya bethinge KEMSA coke uria yari tene ona kamwira KEMSA ona yongereirwo kindu ihingie makiria uria hahingagia mbere ya so ni kindirauga ona tukirora ati uria ciraniro icio ihana ri ciraniro ciaranirwo riria maundu mahanaga mothe ta mari mega no thirikari yaingira igikora ati marima maria mari kuo no nginya mambe mathingwo mbere ya ciraniro cia mbere kuhingio mheshimiwa thini wa thirikari ya president Mwai Kibaki agirohuru kohoro ndiweci he thirikari yakorire mahoro manene ni ukira mahoro ya to thirikari na wari hona no na ni uhigeire muno maundu maya
ona kuruta wira na vengi cia na hoatia bora jenga murwa maitu ria ngigikari agikonia gukenda guthinjira yo ri ni tukithatha uri na umuri uri ho tondu muthuri uyu arari PS ungiciria uhoro wa thirikari uri rutaga wira ri PS no accounting officer president uri hori uri arari deputy president kahinda kau kangi nithiguo muthuri uyu uratwikire governor wa Central Bank ni urari PS treasury riku koguo kone gwa kombirwo na njira njuru ri andu aria responsible ni andu ariku no makiuge president Kenyatta twari nake na we nira tamu yake niragithirire no kai ndungikiuga ni kuri muici na mucuthiriria njamba ici ciari ha no ni ngwenda tuthara uri turania thiriri ito ndo irugire nda twitikia atiri ta kuri expenditure itaginyihio uri hirura kiwege kwire njega na ni ndego guo dana korwo ndi mubunge dana korwo ndi assistant minister wa thirikari dana korwo ndi governor budget ino ri wino ira rikirie kuhitukio ri irongerera matumiki expenditure matumiro ma thirikari na bilioni hakuhi 400 why ubuni gumagi gukoma gitucokeria ni unduki tariu nani wega ni ari uhoro wa health na no nyende tuingaingire na kuthini health tukurikira ha wiuria riri bwana jenga ona PS we mwenyewe haha health function is devolved as we speak health function is devolved no neurona ministry kiuga atiriri ni rathie gwaka thibitari iria citagwo level 3 iyo ni sub county hospital ati maume amathie Murang'a ka mathie Laikipia ka mathie Naikuru ka Githumo maumite ministry headquarter haha ati nio moe wega haria thibitari ya level 3 yagirire gwikatia wakwo yet the reality is that this is a devolved function riwo gekorora budget ya Ministry of Health miaka 3 every year ithia yongererekete ona mwaka uyu no marongerera na bilioni ta 30 hakuhi 40 billion na 12 cia icio ri ni recurrent expenditure yani ni petro na chai na maundu maria mahũthĩro ma obici gũkũ na magikatia so opportunity ya thirikari kunyihia expenditure ni nene muno uchoki uririkane atiriri budgeting uria ikagwo ri last year expenditure yaku ya last year neyo yongagirirwo hau iguru koguo angikorwo cia guthie mabatha na kuria kungi seminary cirari million 50 department yaku ri last year mwaka uyu cikongererwo igatuika million 55 ungejurie ni akwa ri what really is the answer twagirire gutire vote yagirire kwanjia na figure irari ho last year vote ciothe ciagirire kwanjia noti nigetha ukiuge atiriri last year yes muragithiaga Naikuru wi tondu murari na project fulani mura supervisaga mwaka uyu murathie kuo ni undu andu ngigitiri hau ungiuma antuge no athie Mombatha ri o ndege eno muratonya ri no uthie economy na no uthie business okay ugiko fio ni urenda kunyihia expenditure yaku ri to nginyagio insist na guthie ke business function iria twikaga thirikari teru ino juriria riguria bana jega na irugo o hari ori tari na hagu ikai tuikarite nawe hahari ungihoya ngai waku githe ndagukuigua to nginyagia tukire ithuothe tuingire ma helicopter na kuria kungi tuthie haria nigetha twike mahoya ho tucoke tuthie haria hangi nigetha heko mahoya if really ni expenditure turageria gwika atia so ririo kuona certainly ni nditwa murithi gituika critical no ria jamba ici cireka ri ni tondu ndina uma thiini wa budget ino bilioni makiria ma 500 hakuhi 6 is expenditure that can be avoided nigetha ki yes I agree na irungu
tunyihanyihie ngombo, but also tunyihanyihie igoti riria turagwitia we tondu riria tugwikwatiriria riu hari igoti riho na granted ona ti idea ti njeru but ona riria idea yo kitetene yari idea ya tuhu muno itagwo turnover tax. Turnover tax ni atiriri wewe diari urihe 2% ona oga 1.5% ya kiria wendia tutiramata kana ni ugathondeka baita kana urathie hathara no urihe ki gakiuria kambuni iria neneri ciitagio igoti ria baita ti kuongerera the cost ya biacara iyo. We already know ungirora biacara citu nyingi biacara nyinyi Kenya ri many of them ni ile magwo within a year, within 3 years na ile magwo tondu it is not making money. Ungikimuongerera cost ya haiguru ri urabanga guguthia atia ni agiume hau ndeke mura maitu nake ari ri na ari korwo actually matiragikomba. You see, that's the other thing. Jaba ici nä irauga hä nä gwakombetwo må no the reality nä atä wenyewe tari å ngä tara kuma January 1 up to today å kuona between 600 to 700 billion ngombo. More than just 2 weeks ago thirikari irarä thoko kiroko kimwe ri yakombire 213 billion one morning nekire high interest nene muno ri terega kuoneka karibu 16%. It was actually 15.84%. Na bondi no ri it is tax free. Koguo ko ni ya kawaida ina igoti ri urari uhoro wa interest ya 20-21%. 214 billion kiroko kiriko on one bond. Ka bond kare ka gemere ku issue kiumia kiuga mweri ucio ge wa miri ga 3 years. O kiumia mahinguraga tugaga tap sale makahingahingura riu kabondi kau gakombete ta billion 80. So thirikari ino ri not only is it borrowing actually a little bit more gukira thirikari iyo ingi ariho marakomba at a very high interest rate. No combination ya maundu macio mothe ri na woria matua effect uria tungiuria anene ya thirikari. I mean, I tell you, if they continue with this path, bururi uyu no nginyagia thiini wa mwaka umwe kana iri wone turi haria Ghana iri umuthi. Ukoretwo with urari thirikari inde wengi na thirikari ino uri okuo ni ha urona makinya makio magikinywo makuhana kana mukuverie ukuhana wa thirikari wengi. Actually kiria thirikari ino ireka ri ni kugeria kweherera mibango ya thirikari yengi uri irekaga wako ni gukomba ri toguo governor arauga ri actually mwaka uyu na budget ya mwaka uyu ni rita ria mbere ngombo kugwa igwite nginya 704 billion compared to mwaka muthiru ya na mwaka uyu urathirire nirio ona mbeca iria cirarehwo cia roni cirahetukire trillion imwe ya koguo na gukomba guku ri ni gukomba murihe mathire maria mariho koguo na mbeca iria nyingi urakomba kimani urihe tondu nikio nduga maroni macio moyagwo ri riu ni hindi marakinya makurihwo no na riu ucio ni akomba riu ni akura riu ni agutigira maroni ya so ona nikio riu uronaga riu ta thirikari ikiuga kwina eurobond ya mwaka uyu ngiroka eurobond ino ri ni andu moragia mauga mbeca ni ciirwo no na riu thirikari ino kumiriha 280 billion ya na tayari niguo nikio makoretwo makigeria gubanga uria makuriha tutikahane kuria Ghana. Actually mabururi ma nanja ri meciragia ati Kenya ni ko default ya ona nikio interest rates citu ciakinyete 19% cia dollar tondu maugaga Kenya no nginya ikurora line ya kuria Ghana no tha ici ni monete ati nginya thiini wa budget ona ni ikiritwo na actually probably half of it by the end of the year ni gukorwo ifangirwo ri kurihwo. So mathina macio ni ndauga ukirora
mbeca iria cironganio nĩ thirikari. Gĩtũmi wa gũkorwo atĩ ona nĩ cirongerereka from 3.2 billion to 3.6 billion budget ni ũndũ wa trillion ni ũndũ wa gũkaba a lot of it ni gũkaba ngombo ona muno ti development. Actually ginya thaa ici bado no tũrakomba kũrĩha iria itagwo recurrent mishahara macai macio ngari icio na PFM Act mawatho ma ũrĩa ũhũthĩri wa mbeca ona nĩ igirĩtie atĩ gũkorwo nĩ mũrakomba kũrĩha mishahara no hau niho tũkinyĩte na nikio ukirora ginya miena no ya kunyihia ũhũthĩri wa mbeca woka mwena-inĩ wa county rita rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere in over 5 years counties kuheo mbeca ciao ciothe kiumia gĩthiru counties cirekerirwo 110 billion Tuesday ino rathirire no na mara complain makauga atiriri mwatwikira na ni ukoretwo governor mwatwikirira billion ici ciothe tutigetie thiku cigana ona mweri 30 kinye mbeca ici nyingi twaje kwa soko no ni marongereirwo ginya mweri 15 till July 15th so mena kahinda wako urahuthira ni kuriha mathiriri you know what counties nyingi citendaga ni kuriha mathiri tondu ina mathiri haria no bado urenda mbeca icio kari wambĩrĩrie gũcihuthĩra na maũndũ mangĩ merũ so nĩ kĩo mbeca ici nĩ cia that period ĩrĩa ĩhĩtũkĩte so wako nĩ support devolution kana mũndũ mũnini kũrĩa county andũ arĩa matahĩtwo kana nĩ ũndũ wa county gũkorwo citiraheo mbeca nĩ aingĩ mũno koguo nĩrĩo rita rĩa mbere atĩ mbeca icio 213 billion ciakombirwo na mũthenya ũcio mwenda the 7 year bond yendirio nĩ thirikari most of it ciathire kuriha counties icio ingĩ mathirĩ mangĩ marĩa marĩ kuo ona wako nĩ mishahara nĩwonire mbere ĩyo nĩ kwatuĩkaga atĩ ona arimũ marĩrĩhagwo na batches nuthu makarĩhwo by 10th nuthu makarĩhwo mweri 20 tondũ gũtirarĩ na cash flow so maũndũ macio mothe kũrestructure economy rĩ rĩu nĩguo thirikari ĩreka joke wana Irungu ni ndirari gavana na ikipia tuikirie niguo ndiga kurengeri reke tuikirie niguo tucoke ona tuingira muno haha riri mbeca ici cia neano kahinda gaka we wita gavana na gavana uria ungi ukiri ku gite-ini riu akota kuthira atia mbeca ici kwa thiko ici 15 it's about what 20 days akota guthondeka kuthira mbeca ici na thiko 20 na no tucoka tuingire muno ona kindu gigwitwo health sector kana mathibitari maitu na urigitani thiini wa bururi uyu ni wambatirite muno tugwika atia tweherie giterenge-ini giki twita bururi tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ ndungigwa maundu ma kundu kungitiga thiini wa Kĩrĩrĩmbĩ tuikirie coke kaida tari kunene Kina mimi ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka.
Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na just kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kabuni ile togoretie hari uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni maragwitira Malindi Precious Gardens. Project ireda kamirogo ire na ithano kuma Malindi Town. Na kilomita 2.5 kuma Marereni. O hakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa brotici ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens. Dagika 15 kuma Matu Town. Ne brotici ya 50 by 100. Na thogora ni ciringi 260 cash. Na shiringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718 004455 kana utushere Ruiru Towni BD House 3rd floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithinga gatulima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gutheka go smile kwevata. Mama, we ni uraigua uru ni urarigwo uria muru wa nyukwa kuhota githurano niguo ureciria no turimite ndengu tundengu ni twega twa kuria mucere ni uramenya bururi uyu ni wa mucere na ni urakiona ndimuri uguo ndaguthaitha ndukauge uguo ithuĩ twĩ family yaku rĩu tũgũthiĩ nawe mũciĩ kwa Ruthura. Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Pay Bill ushoke ushagure KPLC. Asanti sana ni gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ hwaini wa umuthi thiini wa tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ. Mheshimiwa tanakiria he point ukwenda kuruta ha ukombi na maundu maria marekeka thiini wa bururi uyu ni thirikari ino yo ngwendera gutagiriria atiriri first of all twambe tunyite atiriri thirikari national government tikuheheaga counties mbeca jokere oringi national government tikuhe iheaga counties mbeca ici njenga ni igoti riaku na riakwa na ria irungu na Kenya ciari othe maratuthikiria magitwirораgira mbeca icio cigayagwo ni gatiba niki because functions fata wa thirikari ni uriku fata umwe wa thirikari ni tuhe services services icio ni gae ni gatiba we county health services agriculture mai indo icio niwe we na national government foreign affairs defense national security niwe nikio mbeca igayagwo negative maita maigana. The only problem ikoragwo hone atiriri igoti rioyagwo ni KRA
na national government neo ikontrolaga KRA na mbeca icio ri tucigaga central bank in the consolidated fund na mundu uri sainaga check book ya consolidated fund ri ni treasury riku nikio ma prioritizaga mafataro mao mbere ya mafataro make ma county no actually makoragwo makiuna watho wa gatiba. Number 2 makoragwo makiuna watho tondu watho ugite atia woya igoti ciringi 10 a minimum ya ciringi na thumuni irorio ku counties nigetha ithii na mbere na go provide services so riria thirikari national government irakiuga hihi ni twamutumira mbeca cia nyuri. The issue is this: health services ri twagirire gukorwo tukiheana o December na October. As a matter of fact, nani ndogo kigira ho nani we chairman ya twiriri KEMS ari mwenere kunengera counties dawa tondu counties ni icereirwo ni gwika atia ni kuriha na icereirwo ni kuriha tondu bia magakinengerwo wiki ya mwisho ya financial year uguo maraneirwo rita riri. It is incorrect na jokerio ringi national government na ni wega muno korwa andu a national government no merute the truth na mathome gatiba uria kwagirire. TBA koragwo ikihe counties ici ni bia cia Kenyans aria marehaga igoti nigetha makorwo na services kigicoke ha gobo. Bwana PS ni auga athiri ati marakigeria guthondeka ni marabatara gukomba nigetha madiru na mathire ma tene ona kono tukimetikie ri no nginyagia magicokie kiuria kimwe tondu no marongerera interest rate ri ihihi ona wera mateithia atia angikorwo urenda ukombe tukiuge ni wakomba bilioni 100 urihe mathiri ma last year urenda gukomba bilioni 100 na bei iri iguru niki githe ndwagiririe ugicokia interest rate ithi nigetha ukombe at a cheaper rate urihe thiri uria wake wa last year. Na gwenda twirute na hindi ya Kibaki 20 years ago 2003 ngombo iria Kibaki inheritire in terms of proportion ihiano ino ugirora ratio ya PS yuga ya thire to GDP debt to GDP ratio it was nearly 70%, it was 69%. Ona yo mothe ire slightly gukireo 69% tondu kaushuka economy kare kanini but proportionally they gathi githire kiria Kibaki akorire kia moiri kia hianaga atia but what he did ni gushokia interest rate the nigetha akombari arakomba thire uri na raithi kweheria thire wa goro agicoko ho mwaka wa keri ungirora budget ya 2004 it was a balanced budget. Actually he had a budget surplus of 1 billion yani mahuthiro ma thirikari na revenue ya thirikari revenue ya iguru na bilioni iriku 1 billion titondo dangiendire na ciraniro na keri na ciraniro free primary education na yanjiririe the first day so ningi kiuria ati jamba ici ciekuo na njugia ati minister wa finance ali governor wa central bank ndio kugu jamba ici ni macitingiuga ni kumenya itaramenya ndatwakiri kuigwo the tutongoretio ni president Kibaki uria gwekirwo nigetha twirute irima ririku but as an economist uria nene ya thirikari mareka ni kwenja irima irikariku tondu ki tariu ngombo yo marekire 2 weeks ago ya bilioni 200 ma 14 it is at 15.84 shita 16%. Neno ni tax free bond kugwe effect ya igoti ni ikitetea ni jeherie ugicokia effect ya igoti ri urari uhoro wa 21%. Umuria guguthie ni atiriri fegiri iguthie kagojo kana nyahururu kana nyaikuru kampeketoni
gwetha Kamau ikombere bia kana igukombera thirikari igukombera thirikari, which means mwaka uyu no turorete no cio ngiri economic activity igukorwo riki irithi ona igoti riria irugwa roigare ati finance bill ino ikureheri rihota kwaga tondu economic activity private sector ni kiriatia ni tidikiririo gakona-ini ni twitaga na githungu crowding out. So if tungikimuria atiriri na gitio kinene muno, I mean, dugi invent economics yaku ni tole kwire gwatiri ruwiri rugithiana mai maroraga na njira na kuria kurithi dugi gitua we ati niwe ukiwe biu ruwiri rwaku ni rugwika atia rukwambata how is it going to happen? Na tumuri na gitio kinene muno atiri tafadhalini uringiuga mbere ri nima county mbeca iria maheagwo ri tikuheo ni mbia iria ciao cie harä thä-inä wa constitution nä magoti no mä aka ä yo yothe koretwo ho mbere ya å yå rä matikoretwo makä heo å rä a magoti å rä a constitution yugä te å nä guo mwaka wa mbere I think in about 6 years harä atä CRF nä räkä rwo mbeca atä nginya 30th June county makauga gå tirå na ciringi ona ĩmwe thirikari ĩnayo itũ either kana nĩ makå hå thä ra kana matikå hå thä ra no bado o niguo mwaka wa mbere no bado ni mwaka wa mbere wa thirikari keri tukeria quite how you go you know do need rari gava jitikiria just to correct you yes hindi no murari Jubilee administration ri hari mwaka omwe mbeca ciakirire June 30th kinyira counties in the middle of July there was a year like that but generally in the 10 years of devolution miaka kendari mbeca cikinyagira counties yes by 30th June no ni gutariria atiri na I hope ntu gucoka ho twathie KEMSA mbeca icio ni ibataraga guka in a timely fashion. In a good example ni KEMSA na nuona KEMSA makiuga maita maingi makauga atiri counties ina tutikuma twarira dawa because they are late in paying keri uhoro ucio wa gukomba na tuga ati thirikari ni rakomba na rate ne kiria interest rates ciguru but generally ningi no nginya turore globally they all there niguo mahurane na inflation ni marathi makiongagirira interest rates to Kenya thaici dollar yari 0.2% thaici 5.5% dollar kule America ni ongererekete na gikiro kinene muno actually rate matai makora niguo riu mahurane na inflation niguo kumania na hauri economy ya stabilizer ri rate cikambiriria kuguithio ningi uria guthiaga tondu thirikari ino ina bata muno wa mbeca uria gukwirite mbere ati ndũngĩringithania thirikari ĩno na ya Kibaki yakorire maroni nĩ mani maingĩ no macio mari bilateral maria maingĩ mari matiarĩ ma thaici rĩ thirikari ĩno rĩ irakorire maroni wako nĩ ma bonds twina euro bond ya 280 billion ya mwaka ũyũ ũngĩroka twina nĩ rakorire ma subsidy maria ma maguta 40 billion matai marihe andu maguta makauga tutikuruta no kurakorirwo ici county mbeca matarihitwo ona hindi iyo thirikari ikingira so maroni maria thirikari ino yakorire ri ti mahindi ati no muhote guikara thi na andu kuria Bretton Woods na ari angi muiguithanie ati roni ruru reke turubangio kana twiki atia mani maroni ati unge default ni gukoragwo na ire ita cross default ungiaga kuriha omwe acia giothe aria wina mathire mao ni metekiritio guka othe metha-ini mauge turihe umuthi na ni kioro na thirikari maundu-ini maria mothe ereka ni kugeria gucokaniriria mbeca yabe ivinge marima macio ni ma interest rate rari iguru of course not 21 probably about 18 point something % wekira wongerera tax but at that level ni kuga weta jengari ni ukuga mbeca ici ciakwa handu ha gucitiga bengire kana handu ha kwambiriria gabiacara ri Kenya behe thirikari no wahe thirikari igekatia ikari counties thirikari ikari maroni maria local suppliers andu acio mari ho ri
bado mbeca cigacoka economy-inĩ. So in a sense it is still an economic stimulus ya thirikari roire mbeca kũrĩ andũ aingĩ, but iracokia o thĩinĩ wa economy. Nĩ twari ũhoro wa thirikari kũrenga expenditure no ona nĩguo ũrenge expenditure ndũngĩrenga expenditure mũthenya wa mbere tondũ nginya bado wĩna ciĩranĩro ĩrĩa ũkoretwo nacio. Ndũngĩũka wambĩrĩrie kũrenga andũ mĩcara na ningĩ ona rĩrĩa thirikari yaugĩte atĩ gũtigũkorwo na mĩcemanio atĩ thĩinĩ nja ya bũrũri thĩinĩ wa bũrũri atĩ no ĩthiagwo county assemblies MPs na kĩ, no ũicirie atĩrĩrĩ, rĩrĩa ambunge marauma gũkũ magathi kũrĩa wakorwo nĩ kũrĩa Mũrang'a magathi trotters no rarehe maguta ma kũruga irio cia trotters, no rarehe waru, no rarehe mboga, no wandĩkĩtwo kũu koguo ũngiuga atĩ thirikari ĩtige nginya kũhũthĩra mbeca no ũraga economy. Actually a third ya GDP ya bũrũri which is ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari. Koguo thirikari no nginya bado ithi na mbere kũhũthĩra mbeca nĩguo ĩnyitĩrĩre economy. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ thirikari ĩno ĩkorete handũ haritũ mũno. Tũkĩaria ũhoro wa finance bill ĩno tũrauga andũ nĩ maranegena ũhoro wa maguta kuongererwo from 8% to 16% na andũ no maroria tondũ nĩ gĩtwarĩtwo igoti-inĩ na igoti rĩkauga ĩrũgamio yambe ĩrũgamio na mũtũrona nyingĩ maguta nĩ mongererwo nyingĩ na ciringi 15. Rĩu hau rĩ ona ũgĩthiĩ kũrĩ 2018 ũririkane kũrĩa bunge thirikari ya Uhuru nĩyo yarehire VAT ya 16% na nĩ ũraririkana nĩ ambunge marũire nginya ĩgĩũka 8%. Ndĩraririkana rĩrĩa makorirwo na walkout ya kũrĩa bunge no tanga yambĩrĩirie na koguo bado thirikari ĩyo rĩ rĩu acio nĩo me opposition makauga andũ aya rĩ nĩo marehe 16%, bado yarĩ oho even before. Ona warora magoti maya ona wakorwo nĩ kuga turnover tax ĩrarĩ ho, actually ĩrarĩ 3%. Only that irambagĩrĩria 5 million thaici irambĩrĩria less thaici nĩ 1.5%. Warora housing tax yarĩ ho still at 3% before thirikari neno ĩngĩ. Koguo na wakorwo nĩ ũngani-inĩ icio wa mbeca na finance bill ona ũrĩa ĩranegenerwo rĩ thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ nĩguo tũhote tondũ mbeca ici itironganio itarĩ na mĩtaratara ũrĩa ĩbangĩrwo cia kũhũthĩka na nĩkĩo idea njũru rĩ nĩ njũru kana nĩ njengo rehire kana nĩ irũngo kana nĩ ndĩritũ. Idea njũru nĩ kĩĩ? Nĩ njũru. Turnover tax nĩ idea njũru kana yarehwo nĩ thirikari ya Ruto kana yarehwo nĩ thirikari ya Uhuru kana yarehwo nĩ thirikari ya Kibaki. Hiami idea njũru nĩ kĩĩ? Nĩ njũru. Guo nĩ guo wa mbere. So inyuĩ mũtingiuga atĩ tondũ kĩũndũ kĩu nĩ gĩa suggestetwo hĩndĩ ya Uhuru koguo no mũgĩke kĩagire gwĩkwo hĩndĩ ĩyo tondũ andũ nĩ mathikanĩrĩrie reason makĩona kĩũndũ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩa number 2 woiga atĩ ngombo ĩrĩa yarĩ kuo Kibaki agĩũka yarĩ tofauti. It's not actually very different. Thĩna ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ mũnene nĩ kĩ? Thirĩ thirikari ĩrĩa 20-25% ya thirĩ wa thirikari domestic debt nĩ thirĩ wa mwaka ũmwe na gũcoka na thĩ iria twĩtaga treasury bills. That was exactly the same case. Moi auma Kibaki agĩtonya ũrĩa Kibaki ekire rĩ treasury bill rate ĩyo rĩ ti kuongerera ongereire amĩikũrũkirie ĩgĩũka 1%. Inyuĩ ũrĩa mũreka rĩ nĩ kuongerera interest rates. Even let's go with your figure of 18%. Kibaki amĩcokirie 1%. Noguo nĩguo tũramũria mwĩke nĩkĩ na nĩgetha rĩrĩ thirĩ ũyũ mũroya atĩ mũrĩhe mathirĩ ma tene rĩ mũtige kuoya thirĩ more expensive, because when you do that nĩ kĩrimo ũrarikia ti kũnyihio ti kũthikora thika kĩrima kĩrĩkũ. Number 2 thirĩ nĩ negotiate
thirikari ta ko negotiate ni endo itatu mama kota kwariria ati tuheithie na thogora wi ni atia jega thirikari ikombaga every week or every 2 weeks ego kana treasury bill kauga atiriri ni ndirenda bilioni 10 cia mieri 6 ni ndirenda bilioni 10 cia mwaka umwe ni ndirenda bilioni 4 cia nduku 90 icio nicio treasury bills almost every week igakomba riuri uria andu aya mareka which is completely in the wrong direction marakomba at higher and higher interest kuriha mathiri macio marauga makuru which were at lower interest koguo githina kirathi kinenehete tikunyiha kireka atia. The other thing tura expectaga mekeri ni atiriri you need to lengthen the profile. Restructure. It's not restructuring. You change the profile of the debt. Hadu hagu kuona thiri wa mieri 6 as a country ukobe bond rariwe ya miaka 7 kana ya miaka 10 weherie mathiri macio expensive short term. That is the correct thing to do. Na udocio ni gura turigithia uria andu aya rere thirikari barona uge solve problem na kurikia irima na njira iriku. You must stop digging. Noria mareka is to continue digging. Na gwire atiri weheretie mishara is nearly 1 trillion. Weheretie mishara na weherie interest na trillion yeah, na weherie interest kindu gigwitwo recurrent expenditure na weheretie mishara no keheria interest no hari na bilioni 800 na hau niho turoiga magi gukoma magikate makirora manyihie ndeke mwetu wa geci arenda uturehera matemo ma mohoro twirene ate kurathi na mbere na kiria tuko tugeterera no tugicoka ni tukurania aha ugugikombo tugo governor auga wikombwo ni andu batauta ku negotiate tukombere yu kana tuhei kahinda gaka handu ha kuriha na mweri tuhei mwaka ni gutwerethera ngombo iria iroka gwa kahinda gaka tucoka ningi tuigire o thiini wa kindu gigwitwo KEMSA na thogora wa ndawa thiini wa bururi uyu na thogora nginya wa guthie thibitari gwa kahinda gaka NHIF nayo niyo andu no ndrona makimiandirithia haha ningi tugwikate twita bururi tuhote gukiria horo ya sector itu ya ugima wa mwiri tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ reke tuikenie. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Mareto kuharireirie inoro thaa 3 mufango wa guthengia onjoria mikiraini ya barabara kumeherio gwatini wa mitino gutungi uregani. Hata pesa ya kulipa mishahara imeanza kukosekana. Tusipoweka kondi tutatoa pesa wapi na hatuwezi kopewa? Wale wabunge wako bunge la taifa la Kenya wanaongea sauti ya nani? Abuge kuhohania iguru rigi tore goti ria kurugamio kinyanĩria wa watho wa kigena kwa ihinda. Umuthi ni ndakinyaniria meriria mau uria ndendaga kuma ndirio kamwana kanini ugatwika mufia. Ukungũĩri ukinya gacombere kanitha-inĩ wa Mutheru Joseph Kangemi mabatiriana na makioya mehĩtwo. No tugucĩrĩrie nginya onjoria kuma nja kugerera mithako ta mahenya maya na nikio magucĩrĩria andũ aingĩ muno. Joseph Kipkemoi na Naomi Chebet kuhota ihenya rĩa kilomita 42 ya Nairobi City Marathon. Turaigua arĩmi a kahũa makenegena, arĩmi a macani makenegena, a mũcere matinegenaga. Niona mai teknolojĩ icio ciao rĩ ndiramaka tondũ itingĩhota ĩno yakwa. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa macini cia kĩrĩu ihũthĩtie wĩra wa ũrĩmi wa mũcere.
Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Eneo yati no ũcenjie wendi waku wa ũthaka ũtuĩke biashara, no rĩrĩ ũkwambĩrĩria kũ na atĩa? Gũkũ Kare Beauty College twĩtĩagĩra ũbundithania wa kĩrathi kĩa igũrũ. Arutwo aitũ merutaga kothi ya ũthaka na ũbacĩrĩri mũnene, makauma me ngũthi cia igweta kũndũ guothe. Nĩ tũĩ kothi ĩrĩ moko nĩ ũtonga, na nĩkĩo arutani aitũ matigagĩrĩra mũrutwo nĩ aharĩrĩka wega nĩguo agĩe ũjuzi wa mwanya. Kothi citũ nĩ hamwe na kũhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake nĩ irathiĩ na mbere. Tũũrĩrie kũgerera 0711 364 094 kana ũtũcerere Uni Africa House, 2nd floor, Koinange Street, Nairobi. Comfort Homes, ahotani a ngeranwa ya wendia wa mĩgũnda na waki wa nyũmba affordable. Rĩu nĩ makũreheire Shamba for All campaign, mũbango wa lipa mdogo mdogo, kũrĩa ũrarĩha deposit ya 10% only harĩ bloti, balance ũkaheo mwaka mũgima. Hua Kitengela Lenchani phase 6, bloti nĩ 300,000 ũkarĩha 30,000, balance ũkaheo mwaka mũgima na irigainie na bypass ya Konza ĩrĩa ĩrakwo. Oho mena bloti Githika Kilimambogo, Maĩ Mahiũ na kũngĩ kuigena site visit ni o muthenya. Macerera wa Wabici Information House Nairobi, bypass Meka Makis na Kitengela Mare Newton House. Limone 0704 724 986 kana 0790 377 260. Getting hold of a playful baby to change their diaper can be difficult. With Molfix pants, changing diapers is now very easy. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Me and my baby are very happy. This is how the Molfix happiness movement spreads. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. The new mobile money service imefika. Vuma ni wallet yako ya kurahisisha. Download Vuma app just like that. Ama join ukidial *844 #8. Kutop up ni Visa au Mastercard. Pesa Vuma to Vuma ni free kutuma. Yo yo. Kufanya transfer to any bank ni kuvuma. Vuma Vuma Vuma. To join, dial *844# and download the Vuma app now. Load cash to your wallet through Vuma agents or your bank, or go to your nearest KCB Bank branch, ATM, or agent. Let your money flow with Vuma. Ungenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku *811 *343#. Inoro rĩ nĩ mũciĩ wa aini othe. Rathimwo mũno. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Niĩ aranjĩra tũtigĩtie ndeka nyinyi mũno nĩguo tũingĩre ona tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Haha ũkombi wa mbeca, aingĩ makoria igĩkombwo haha tũrauga nĩma twĩ irima-inĩ, twekorire irima-inĩ rĩrĩ. Haha naho atĩa nĩguo tũthike irima rĩrĩ gũgĩkombwo nĩ mũikaraga thĩ mũkaranĩria na kũrĩa mũrakomba? Nona ũrĩa ikombagwo o ũrĩa we ũthiaga bengi. Mũthĩ ũngĩthiĩ bengi uge ũheo rĩti ĩrĩa waheagwo 2002 ya 2% kana 3% ndũngĩheo.
because already MCP 10.5% you know setagwo ni central bank nira ikoretwe ikiongerereka ikiongerwo tondu ngukwirite yongagirwo niguo inflation tuhurane na inflation koguo ri rathi iguru ri koguo na thirikari ri noguo irakombana na thogora munene thirikari ingiuga ithuĩ turenda gukomba na 4% kana 5% ri utie mundu kumakombithia tondu we ni ugutwara mbeca ciaku kuria bengi ni iraheana nginya na 13% ya so niguo utware mbeca biru kana icio treasuries cia thirikari no nginya ukorwo uratwarana bei iria ikuo thaa ici but o uria tuguthi economy guthi yagirite ni ndiruga within a year ni ndiruga within the next 1 year but uguko haria turi yeah but after that the rates ciambiririe gukathi tondu nitoni ta inflation ya mweri uyu ni iragwire 8% to 7.9%. I think next month twambirie kuona cikigwa ni undu wa mbura uria kuraurire koguo kwina mwihoko tondu wambirie kuona inflation ni kigwa ri ni kuonania kwina mwihoko uria ambiria kugwa ni kuona central bank yoka yauga okay ntuma 10.5 na tuka 9.5 uria ciroka thiri noguo na thirikari ikuthi na mbere gukomba na mbeca nini tondu riu wakorwo uratwara ciringi milioni imwe bengi ukaheo 13% bengi igagwitega kwira riu tugukuhe 10% ukaigua thirikari ni 11% ugatwara thirikari ukaruta guku bengi so gutia tikiundu atikinene different kingikika mwena-ini ucio wa gukomba na ugithi gukomba uroraga maundu kuringana na uria economy ihana to ya Kenya ni globally uria kuigana kuhana no riu unyitireire bodi ya kuria KEMSA niki kiraria kiria kingi thini wa sector ya ugima wa mwiri thini wa bururi uyu Kenya bejuge president kumucokeria ngatho na andu a Murang'a to no makinjikirite ha ni kundwa chairman wa kuria KEMSA na KEMSA wira wayo ni kugura dawa thini wa bururi nja ya bururi na kwenderia counties ya na thini wa ministry itago universal health coverage niguo tukorwo na universal health coverage KEMSA niyo ya dawa NHIF niyo ya kurehe insurance kana riu financing ya mwene-ini ucio na reke njuge maundu maya mathina maria turakora thaa ici ona ti mathina ma thirikari ino ni mathina ma mbere ma thirikari ino iraumire tuge NHIF ni tugire ona kiambiriria ati ungiaga biometrics ya ati kuria ya kuga ati njenga ni athi thibitari ni aheo rithiti ni etia mbeca ya kuria River Road ni guo ciracabithirio ya koguo the fraud iria igukorwo yaingiririo thiini wa NHIF na hau niho mbeca thirikari cioragira ya ikoretwo riu igikuonekio ronire ta muthenya wa iyo president ari kuria KICC kuonania system iria njeru ciroka niguo ciga track wako niwe ati urari thibitari wina ID yaku ni ronania ni waheo paracetamol ni waheo flagyl ni waheo kiria kingi and then list iyo ri igathi nginya kuria NHIF koguo na thibitari iyo igiuka gwitia NHIF mbeca cia njenga na makauga ndio aretirie kina na kina tayari NHIF ina report yaku so technology ni gututeithia muno kweheria forgery mwena ucio tuke mwena wa KEMSA muthenya uria wakiaga niguo tuthi githurano KEMSA billionaires marehirwo ciringi 920 million muthenya ucio mbere ya githurano ya na marihagwo uguo tondu ni mamenyaga thirikari iyo yao ingiaga kuingira matikari mbeca icio ya KEMSA covid peke yake kuria KEMSA was 9.8 billion iria ciahuthikire na nyingi muno ciari ciokora na ikio ndakwira thaa ici turageria guthinga marima ma 3.5 billion ya mbeca iria cia KEMSA ciingirire na citiaumire ya na koguo no guthinga ni thirikari ino na nikio tucoke turore nginya counties ugu counties citaraheagwo mbeca ri cirari na thire wa 3 billion 3.6 billion gwe KEMSA koguo KEMSA ona makiendaga ri guti hindi mangira magurire dawa na iyo niyo mifango iria tukoretwo na riu ta president ni akomitete ati ni agutu fund KEMSA already ni atwekire recapitalization ya 2 billion shillings guthiga iyo 3.5 riu twaheo billion icio igiri tondu twakiheo mweri uyu ri twambiririe kugura essential drugs
iria cirabatarania akorwo ni paracetamol, painkillers icio amoxil, icio tuhote gukorwo ni turagura na tugacitwara kuria counties with the governors. But also ukirora health ni devolved, yeah. So thirikari cia county no nginya cinyite itemi uhoro uyu wa kiria wa health tondu riu uria turameraga ni mararihirwo ciringi bilioni 110. The old KEMSA bilioni 3 aria marihite kindu matikinyetie bilioni 1, ya koguo ni kuga bado mbeca cie haria maruga ni igocokio no bado matire nginya KEMSA marariha KEMSA, ya koguo mangia thirikari cia county no nginya cioe uhoro ucio wa health seriously niguo tuhote gukonecta turatungata. Governor ni aririo horo wa thirikari nene MOH kuruta mawira ma thirikari ya county, which is true. I think no nginya devolution yo mwena-ini wa thirikari wakone from level 4 guthi nathi thibitari icio cigakorwo cirabangwo maundu macio mothe na kufandwo ni thirikari ya county na kinya kumanage na kuunganio mbeca niguo thirikari nene itigona thibitari ici nene hamwe na of course the policy side. So macio ni maundu ni njui makoretwo makiariririo nginya uria tungikona tureta national quantification ya dawa niguo dawa ciothe tuhote gukona turacirehe na bei yethi tondu wa economies of scale iria tungikorwo twi nayo. Kanywereire ni oikerita no takanywereire ndoi dawa kuya ndu jamani aragithire twambe tukireke akiaruke wira wake na njira njega no ni agirire kurora atiriri KEMSA fee rate ni kuga wametia kinduri percentage iria mahota kurehe marathiite gakinya 50-60%. Wamandikira order ya dawa na ndu iria urenda cia mathibitari makuri they can only find about 60% ya kirio metirie na no nginyagia methe njira ya gwika atia na nditwihoke jamani ni kurora hau muno. Number 2, gitumi gia tukona KEMSA nigetha tuhote kugura dawa kwa wingi twi bururi niki kingi gituma up to now yugo the cost of commodities Kenya ni maita matatu joka matano ma bei iria ire India niki and you must solve it. The whole idea ya KEMSA gukorwo ho ni getha igathii kahota kugura na wholesale igakirehe tugagikate. So they must figure out niki kigituma kanya mugothe kare uragura ni maita matatu na tungi maita mau bei cia India. Koguo igakiaga bata wa gugikorwo nayo igikorwo ndingicokia ki. Number 3, technology. Ni unduki umuthi uria technology irathiri thibitari haria ciothe ciri ni ciagirire gukorwo aya KEMSA makiona usage yake ya commodities ici nigetha magakioda tene tigweterera manual system nacio counties cieterire manual system riu turahanyuka riria indo cithirire. So ningi mwira maundu maigana yambiririe na technology nigetha makahota go plan ahead. Number 2, bei no nginyagia mahote gucokia bei cike na thi na njokere ringi technology nawe mahotithie nigetha kiria turagura kurio magakoragwo nakio nigetha relationship we ikorwo ina bata. No ni ngwenda kurikia hare ha ngombo atiriri treasury ni yagirire gukorwo ikihota kubanga ngombo woria kiuria kinene muno haha kai tutamenyaga niki kiragikombwo na terms ugikite uguo thirikari yakoroka muno ri thoko imeroragirwo uguo kinya metikire kwambatia ki interest no thirikari ingitima appetite yao ya biari ni kuhota gwika uria thirikari yekire hindi ya kiba na aria mari ho magiko uguo ri amwe mari oha ndungu ari umwe tondu ni wari central bank hindio ya ona thugeri na kari treasury ni marute wiro uria kwagirire. Asante gatho nyingi muno ke joki ndike mwende ku governor ugwari aria ma ya uhoro wa mbere bei yo ya India ri guka Kenya ri KEMSA bado cheaper than guku nja ya kiria but mifango ria twinaguo ni uria KEMSA itari iguragira brokers but iriguraga direct
kuma kuria kwe manufacturer keri ni uhoro wa technology na actually ni project yako ya mbere ati niturekira ERP ati kuma kuria our 8700 facilities ni mari hota ku order na makioda ri makona kiria mara order ati kiho no akogitire ho already tukona thiko 21 ourselves ya gukorwa ati kindu kiutani tugikirite na mwisho horo order fill rate it is true it's about 55-60% but within the next month ni ndo abesha capitalization issue turahiro twende kinya 8%. Asante asante gatho nyingi muno thank you sir gacokia gatho muno thuri ati ni mwetikire gukatuikare tunanire njungwa turanie bururi weha ni gatho nyingi muno tuma na muthuti nderi tumureithi nwe uranyiteire kuria Laikipia governor nyingi twina chairman wa KEMSA board nwe Irogo Nyakera. Asante sana kuri nyo the mwako mukiarandia na ithe hwaine wa umuthi kumanagira hago mucokia mwena uri onge nyingi wa studio kuria nake wageci etari muno gututwara tumenye uria muthenya watinda na mohoro kuma metha-ini itu ya mohoro murarie thayu ucio rucini mugiukira guthie na mbere na mawira manyu mungirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703-254-254 for bookings. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogoro rumbuitie muhuko waku. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 388, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na shiringi 725 na thogora wa discount hari light gauge steel. Twina stock o ukigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72 Oroke mwega ni ati no urihe kahora tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Top Care Loans Kenya. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Loans. Ene oe gutire mbeca nini fata no uria ungicibangira ukago ku Top Care na kiwe nakio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukao twikiriire muno goku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708000999. Ikana Top Care tweranire ati ni muci waku mwehokeku wa uigithia. The symptoms that I experienced first are increased hunger, increased urination, increased thirst, confusion, and irritability. My experience with DMI was good, and they helped me feel better by helping me with strips, helping with insulin so that I can manage my diabetes better, and emotional and also mental support. The diabetes work raises diabetes awareness so that people may neglect the myths and appreciate the facts of diabetes, and it also lowers stigmatization of the people living with diabetes. It's time to step up and step out for the Citizen Digital DMI Diabetes Walk on Saturday, 8th July at Carnival Gardens from 7 a.m. Help raise awareness and
funds for the worthy cause of supporting Kenyan children living with diabetes by buying an event t-shirt for 1,000 shillings at the DMI Center located on Jadala Place, Ngong Road. The Citizen Digital DMI Diabetes Walk is proudly sponsored by Royal Media Services in conjunction with Kenya Diabetes Management and Information Center. Let's step out for children living with diabetes. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Mama, we nĩ ũraigua ũru? Nĩ ũrathigwo ũrĩa mũrũ wa nyũkwa kũhota gĩthurano. Nĩguo ũreciria? No tũrĩmĩte ndengũ. Tũndengũ nĩ twega twa kũrĩa mũcere. Nĩ ũramenya bũrũri ũyũ nĩ wa mũcere. Na nĩ ũrakĩona ndĩmũrĩ ũguo. Ndagũthaitha ndũkauge ũguo. Ithuĩ twĩ bamĩrĩ yaku. Rĩu tũgũthiĩ nawe mũciĩ kwa Ruthura. Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Pay Bill ushoke ushagure KPLC. Nishesheni ya Inoro TV. Mareto kuharireirie Inoro thaa 3. Mufango wa guthengia onjoria mikiraini ya farafara kumeherio gwatini wa mitino gutungi oregani. Hata pesa ya kulipa mishahara imeanza kukosekana. Tusipoweka kondi tutatoa pesa wapi na hatuwezi kopewa? Wale wabunge wako bunge la taifa la Kenya wanaongea sauti ya nani? Abuge kuhohania iguru rĩgiĩ itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia ũkinyanĩria wa watho wa kĩgĩna kwa ihinda. Ũmũthĩ nĩ ndakinyanĩria merirĩria mau ũrĩa ndendaga kuma ndĩrĩ kamwana kanini ũgatuĩka mũbĩa. Ũkũngũĩri ũkinya gacombere kanitha-inĩ wa Mũtheru Joseph Kangemi mabatĩriana na makĩoya mĩhĩtwa. No tũgucĩrĩrie nginya onjoria kuma nja kũgerera mĩthako ta mahenya maya. Na nikio maguchiriria andu aingi muno. Joseph Kipkemoi na Naomi Chebet kuhota ihenya rĩa kilomita 42 ya Nairobi City Marathon. Tũraigua arĩmi a kahũa makenegena, arĩmi a macani makenegena, a mũcere matinegenaga. Niona mai teknolojĩ icio ciao rĩ, ndiramaka tondũ itingĩhota ĩno yakwa. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa macini cia kĩrĩu ihũthĩtie wĩra wa ũrĩmi wa mũcere. Tafarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ no ĩrathiĩ na mbere ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Twambĩrĩrie mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩa mĩhang'o nĩcokereirie o ta mũtugo mũkĩra-inĩ wa barabara ya Londiani thikũ igĩrĩ thutha wa mũtino kũhanĩka mwena ũcio. Mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya andũ 52 arĩa marakuruhanire mũtino-inĩ ũcio no ĩrathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ wa Londiani, andũ a nyũmba magĩkinyia gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao.
Mihango ya oro muthenya mukira-ini wa barabara Londiani ni icokereire thikũ igĩrĩ thutha wa mũtino mũru ũrĩa ũrarigitanĩirie Turera na ngari nyanya na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ 52. Mariam Muya ũrĩa nĩ ũmwe wa endia makĩria ma 1,000 arĩa marutaga wĩra thoko-inĩ ĩno augĩte ona kũrĩ ũritũ atuĩte gũcokereria haha nĩ gũkorwo haha niho athũkũmaga. Mahali ambapo tunapataga riziki ya kila siku. Ndio maana tukaamua tukuja kwa sababu tangia wakati ile ajali ilipatikana sisi hakuna tujapata riziki. Ojoria ya marauga ona marina guoya angĩ makiririkana ũrĩa mahonokirie gĩkuũ. Hata tunaongea na huyu mwenzangu namwambia hapa anasikia uoga tu hata nikikaa hapa. Sasa tunajifinyiria tu hakuna kazi nyingine. Pikipiki nikakuja kama dakika 5 hivi. Mwenye tulikuwa tunakuja naye sasa akaanza kupigiwa simu. Kaniambia accident, sijui ni ukweli. Nikaambia accident gani na tumetoka junction sai. Thibitari-inĩ wa Londiani nakuo andũ a famĩlĩ cia arĩa maratũnganire na mũtino ũyũ no maroka gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao gũkũ arĩa marahonokire magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Gĩtĩha. Mũbango wa gũthengia onjoria cienderio-inĩ na thoko-inĩ iria cirĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩ ũtũngĩtio no regani ũkĩrĩkana nĩ ũrathingithĩria andũ aingĩ ihumo cia ũmatho wao. Thirikari yugĩte ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ kũgirĩrĩria mũtino ta wa gĩkĩro kĩrĩa kĩraumanire mwena ũrĩa wa Londiani kũrĩa andũ makĩria ma 50 marakuire. Wawero wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Thoko na cienderio cia mĩkĩra-inĩ ya barabara cikoretwo na itemi rĩa mwanya harĩ kwarahũra wonjoria matũũra-inĩ matiganĩte, no thutha wa mũtino wa Londiani harĩa andũ makĩria ma 50 marakuire, thirikari yugĩte atĩ thoko na cienderio cia mũthemba ũyũ nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Everybody is selling their goods next to the road. The bus stops are exactly next to the road. People are talking and having stories next to the road. Your Excellency, with your support and the support of county governments under intergovernmental framework, ninaomba tuondoe masoko sote na bus stops from the highway ingie ndani, Your Excellency, ya the marketplace. No mũndũ ndarabatara kũrora haraya kuona kũrĩa rĩciria rĩa thirikari rĩrauma. Onjoria aingĩ marĩte indo ciao barabara-inĩ na kũngĩ makarĩa icunjĩ cia barabara makĩria kũrĩa kwagĩrĩire kũgererwo nĩ andũ na nduthi, no manyitĩrĩire atĩ matiĩharĩirie kwehera kũrĩa monagĩra ũmatho wao. Hagũthiĩ nĩho tũrarigwo nĩ hatũgũtwarwo hega. Tũngĩona tũgũtwarwo handũ hena thoko njega tũkuona ũbocori tũtirĩ na thĩna. Haha tũtegũna na magwati maingĩ mũno ma barabara tondũ ũrona rĩmwe ngari cikĩhatũka na thibindi cihatũka nayo. Tũthingĩrĩra gũthegũra no tũrathegũra tũthiĩ kũ. Sukuru fees taru ya kono ndĩramĩethera haha na ndĩ thukuru fees tũramĩethera kũ o gũkũ. Nĩ very dangerous andũ aya makĩkĩranire barabara ũgu nĩ ũndũ ngari nĩ ira speed ona ngari cia mĩra ikiuma mwena wa Embu igĩtwara mĩra Nairobi nĩ very dangerous. Thirikari ĩkwenda ĩmarore wega mũno nĩgetha matiendeka risk mũtũrĩre wao. Onjoria aingĩ thoko-inĩ cia mĩkĩra ya barabara nĩ andũ ethĩ nĩ tondũ wa ũhũthũ ũrĩa ũkoragwo harĩ kwĩgwatĩra handũ ha kwenderia. Marĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara mahũthagĩria athii thabarĩ cia gwetha indo iria marabatara marĩ barabara-inĩ, na onjoria aya manyitĩrĩire atĩ kwĩ njĩra ingĩ thirikari ĩngĩhũthĩra gũkinyanĩria ũgitĩri barabara-inĩ ĩtegũthingithia ihumo ciao cio matho. Ti andũ a thoko marakocire mũtino nĩ rori ĩyo na ithuĩ mwana wa gũikũrũka na Mĩrũ nĩ wona hana twĩna parking nene, koguo no tũitĩrwo Maramu ngari rũkamage rũtere. Okonia na kia nao tumarĩrie tumere horo wa gũkĩra bara matige tuikare mwena ũmwe naguo mwena ũtarĩ gũkũ gwothe no tuitĩro Paramu yũke igo ngari yoka ikagũra. Kaunti ya Murang'a arĩ imwe ya kaunti iria ci thoko nyingĩ cia mĩkĩra-inĩ ya barabara, Gavana Irũngũ Kang'ata anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ muonjoria ũkweherio harĩa onagĩra ũmatho wake. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa andĩkĩire Inooro TV, Kang'ata augĩte atĩ thirikari ya kaunti ndĩrĩ na kũndũ gwa gũtwara onjoria ya kahinda-inĩ gaka na gũkinyanĩria mũbango ũyũ no nginya kũnganio mawoni ma mũingĩ. When I think about what has happened in Londiani, I shudder because all the markets from Mariakani to Voi to Mtidwandei to Salama to Kikopei to Salga to Londiani to Fortenan
to Moroni, up to Busia, they are along the road. Haha nĩ mareke tũikare tũrerere ciana ũthiũ mere ũguo na wĩra gacagua twa mathurire twĩrutĩire mena ruto matiga gũtũnyarira thirikari ya nĩ ĩratũhinyĩrĩria nĩ ĩratũhinyĩrĩria werũ wa Nyambura. Ona angĩkorwo itanya rĩa mũbango wa thirikari rĩa kweheria thoko na cienderio cia mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa barabara, onjoria maroiga atĩ nĩ rĩgũbatara ũgĩ wa kwaga kũmahagũranĩria kĩhumo kĩao kĩa ũmatho. No angĩkorwo ndereti ĩrĩa mũbango ũyũ mũgima ĩtuthũrĩte gatagatĩ ka onjoria na atongoria a matũra marĩa mekũhutio nĩ ũndũ ũngĩhũthĩrwo gũtuithania cira, thirikari yaya gũkorwo ĩrĩ na nditi mbere yayo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Kitini mũhaka-inĩ wa kaunti cia Murang'a na Machakos, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega Wawerũ wa Nyambura nĩ riboti ĩyo, na tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto marĩ hamwe na atongoria angĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ mateteire ũkinyanĩria wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 thengia waguo gũthiĩ na mbere na gũtũngio ũregani kumana na mũrigo ũrĩa wĩigĩrĩire cianda-inĩ cia Akenya. Hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma mũthenya wa Kiumia kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Mary Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, President augĩte atĩ maũndũ marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ nĩ marongoreirie kũhatũra ũtonga wa bũrũri na kũhotithia thirikari gũtungatĩra Akenya. President William Ruto, munini wake Rigathi Gachagua, gavana wa Naikuru Susan Kihika na ambunge angĩ Kĩhĩri manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa St Mary's Moro mahoya-inĩ ma mũthenya wa Kiumia kũrĩa mateteire na njĩra nene watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. The previous discussions we used to see taxes zimeongezwa. We are not told for what and why, and we are not involved. But this particular discussion, everybody in the Republic of Kenya, hata shosho liniuliza hii kitu litoka wapi, wanaongea kuhusu finance bill. That is running a transparent government as your administration promised, Your Excellency. Mimi ni yule moja ya wale watu ambao walipiga yes kwa finance bill huko National Assembly, kwa sababu tunataka pesa ya mashule, tunataka ya barabara. Pia mumetusukuma kupitia finance bill tukaweza kuongezea pesa ndio tukafufue our higher education institutions including Egerton University ile imetutesa sana. Rĩrĩ ũkinyanĩria wa watho ũyũ wambĩrĩirie na kuongererwo gwa thogora wa maguta, ũndũ ũrĩa woetwo ta wagarari wa watho wa igoti. President athiĩte na mbere kũria andũ magĩe na ũkirĩrĩria kuona maũndũ no mekwagĩra. Tumesema kwa hii budget kama mtu ataenda kununua kitanda sijui nini furniture kutoka nchi ya nje, tutamlipisha ushuru kwa sababu tunataka hiyo vitu yote itengenezwe na vijana wa taifa letu. Augĩte kĩo kĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kũhĩtũkĩra mũbango wa bataraitha ya thogora wa thĩ nĩ kĩroneka mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrarehe mwĩhoko wa kũhũtha kwa thogora wa mũtũrĩre. Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kusaidia wakulima wazalishe chakula zaidi. Mimi nataka niwaulize wakulima wa Nakuru na nataka wanisikize vizuri. Bado mapato yetu ya shambani iko chini. Bado wengi wa wakulima wanapata gunia 10, gunia 15. Tunataka kwa mapenzi ya Mungu next year tufikishe magunia 25, magunia 30 kwa ekari moja. Atongoria gũkũ Naikuru ningĩ no moete mweke ũyũ gwĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ĩmwe yacio arĩ waki wa ndemu ya Itare ĩrĩa yarũgamirio kumana na ungumania. Mũingĩ wa gũkũ Moro nĩ ũcokerio ngatho nĩ ũndũ wa kũiga thayũ, kuona gũkũ nĩ kũmwe gwa icigo iria cianahutio nĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano. Kuona gũkũ nĩ kũmwe gwa icigo iria cianahutio nĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano. Ngĩribotera Inooro TV tũrekwa nĩ wa Ngui wa Mũngĩ.
Na tugithie na mbere mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni athingiririe ati ngwataniro ni haririirie gutabania mururungano muthe wa gatano kiumia giki. Muoroto munene augite ari gutetia thirikari kumana na kwabatira wa thogora wa muturire. Odinga arauga ati thirikari ya Kenya Kwanza ni nyitite migwate abunge na gutuma mahituki mawatho maria marahinyiriria mu Kenya makiria kugerera watho wa kigina uria wirigite kuhitukio. Atongoria a uregani riu marenda bunge gwitika buya a Kenya kunyihia thogora wa maguta iria yabatirite na gikiro kinene. Ndiramuhoya muri atongoria nyu mararugamirira nie ni ngurugamirira uteti wa kibururi. Ndiramuhoya tariki 7 kiumia giki inyothe mukanyitanira nanie. Just like Baba respected the court decision when they ruled against us in the presidential petition, we want to ask them to also respect courts and let courts do what their work should be. We will not allow anybody meddling with the affairs of our courts in this country. Na kuma mwaka wa 1950 riria mucere kana urimi wa mucere warehirwo ni mukoroni thikimu-ini cia Mwea, arimi kuma Mwea ni makoretwo magitumira gicunje kana makihunia gicunje kia 84 hari igana gya thoko ya mucere guku bururi-ini no uria miaka ikoretwo igithie no gwo thoko iraneneha na mirimire igacenjia amutene andu mahuthagira moko kuma kuhanda kugetha na nginya kuhuhira na kana kuhura na ndiri. Njega wa Wambui ni acerete thikimu-ini cia Mwea na gutucorera mbica ya uria mashini cia kiriu ihuthitie na kwagirithia urimi wa mucere mwena ucio. Mihango ya mahada na magetha thikimu-ini cia Mwea ikoragwo ihana ta gaturu hindi ya mahada. Mugicunje kia 84 kia mucere uria uriagwo bururi-ini ukoragwo umite guku. No makoragwo me maumirira makio kia arimi kuma aria mararima na njira iria ciahuthagirwo tene, moko kana mashini cia kiriu. Riboti ino ni ya kuonania uria arimi a mucere Mwea mahimbiritie mashini cia kiriu urimi-ini na uria ugarurite thuguri ino na miturire yao. Chamania na Samuel Mwaura uria koretwo akiigananiria arimi migunda yao na ng'ombe ici thutha wa kurimwo na ragita. Kothi iria rauga ambiriirie guthoma kuma kuri ithe riria emenyire. Ino yarugurire ndamiko hindi ya muthee wakwa ni tene ne jikaru ne jikaru na undu wa tene ndwenda guteanirio uguo taro nacio mai na technology ya riu ri no maranjetha yawe ituhotetwo ngoka makwamura. Mundu ria okaga koha ng'ombe ciohwo na mikanda na macokite mara magucagia na mundu wetagwo Irija wa Kĩrĩkanĩro ciohwo ugacoka ni ciwe nginya kwaririo taruga cira rugama ikarugama acira kom ni kuga kam ni cie kuna kona rwacira kamu igakamu wacihuhira kihoni karugama nigetha arute tiri ucio cira rugame ruga acira rugama ni iramenya kurugama kana ho ni halt no tukiga ho. Ni wira wa mukirite mashindano manene kuma kuri ragita iria ikoragwo ikiruta wira otoyo, na riu aria mararima na ng'ombe ni anini gukiringithanio na ragita. Arimi makiuga ni mahotithitie kuhonokia ing'otore mathaa na minoga. Kuthira ng'ombe ringi uretagirirwo kahura na ng'ombe ringi ta ukahura ng'ombe ni ukuhura maita tamana ukirihagio ngiri ukona urariha 4,000. No with the new technology kwajiriria kuhuthirwo tutinga tu urahuthira 2,000 ugacokererwo ika na uracokererwo na ndagika 30 riu uga save in time na uga save in cost. Okoni uhoro wa muno atinga ici tene kwina kundu gutarari magono rwa kurika no hena tinga ciukite ina maguru ma nyororo mahana ta mafaru maria ma jesi rutigeraga nginya kora kuri kumura nathie hitukite kuo guothe gutire handu tinga itangire baici ciiko cia riu. No Mwaura akauga ndarauma urimi-ini uyu ica ikuhi amu ona teknoloji yoka ndingiigananio na moko make na utaramu wa ng'ombe na rubao rwake. Ya nu ni guteng'ania turatengerania no meguthie mandiganie ngiruta wira wako amatinga mekundiga guko nie ngiruta wira wathira maticoka kuo ringi na nie kena tothi na maita matatu njukaga ni tondu wira ino ni koya gutukania tiri ihuthagia tiri nigetha mucere wa handwo ri kahota kuingiria miri nie heagwo 5,000
ndathi ndoka ika tariu na niyo nyuma na ndarikia ndaurire mbeca nguheo ithaa rimwe na nuthu thie kungi muthenya muri hura nginya ika ithatu cingiko ci hau handu hamwe. Mugunda warikia kurimwo kuigananio na guitwo mai riu ni kuhanda na witikie kana urege kwina ragita ya kuhandira arimi mucere iria irokire mweri muhituku aria mahandeirwo nayo makiuga maratigwo magegete ni uri raruta wira ucio ana twana gokire riu wira no ahuthire na wira na chip na rebega ko abeti chipa haria tutare twana go kabiu no haha no tutigaretie ya no tutigaretie ona tigacio kai wira turi magari we farafara na karamu uguo kuhanda ike imwe ni rari ya 7,000 wahanda na kamacini kau ukariha 4,000 tiga cost yako kana thina wako no kurisi mucere undu kuhandika na macini ni undu no nginya uthondeke seed bed wega ni undu wa mucere kuhandika wega na macini utari na ndoro kihanda ikuaga na gaturega kiro ha thutha ithiage handite na raini tararara na spacing yao ni ikaga wega kuringana na twitaga water saving race kacha ne kahanda kabego kamwe twiri na spacing akoro ni rathi wega evenly. Ni teknoloji ya urimi irerikana arimi maiyukia igukorwo ikimahonokeria makiri ma mbeca iria makoretwo makiriha handi kuma 15 ao o eka undu umwe na mahinda mu eka imwe irahanda na ndagika itanyihiire ithaa rimwe na oguo mwetikirire teknoloji ya gugetha na matingari ona kuhanda na mashini itikirai oguo muragetha na mashini na wira ucio ni ukuhutha na njira nene na bururi uyu ni tukuhunia na njira nene. Mwihoko wakwa ni between now na next year bururi uyu wa wito wa Kenya ukoro ndora import mucere kuma nja na ni wiiganitie mucere thutha wa kuhanda riu ni gweterera mieri 3 mucere umere na wamera kimera kia magetha gikambiriria toria gukoretwo gugithie na mbere mweri muhituku wetandatu matuko matene ikemwe ya mugunda yarukagirwo ni andu matanyihiire 15 kuria mambagiriria guceha mucere na tuhiu makauhura mbere ya mawikirite makonia niguo thiukanikwo wira uria woyaga makiria ma thikũ 2 no riu wira ucio ni urikitie kuhuthio ni ragita iria kwa ihinda ria miaka 7 makoretwo makimihuthira kugetha na thini wa ndagika 30 ikoragwo irikitie kugetha eka imwe ikahuha na igabukira mucere. Tugithoma ni tuiguaga uhoro wigie thikimu cia moya tembere na guku nikuo turi wothe uyu ni mucere urahandwo no kiria giturehete guku ni uhoro wigie mashini eno iria retwo FM ni tuko tukimenya niki no thogora wayo ni ngiri kana ni milioni 3 turuma ki turuma 4 haya tature ndo no gitwarithia mashini eno ri irutaga atia wira tondu ndona mukigetha nayo mucere yambagia ino itagwo reki ino ni yena engagiriria tuhiu mucere turia tuturiu watona tutwe these ones ura witagwo kira ni tarurimi kira nikyo gitwaragira mumero ni ure hare uguo ndaigua ina ni huhaga atia riu ya huha ina gitaruru hau thi wa ndiriria ena gitaruru hau rungu ithunguthagia mucere ya thunguthia mahuti makauma mbere ya mahuti maria macio manene naguo mucere ukambata na guko mucere warikia kumithio riu ni guthio nona itheine no mayukitie mashini cia kiriu cia guthia mucere haha turacemania na Njiro Mkombozi mwena githi kia Nice Millers githi kiria githiaga nuthu ya mucere uria umaga Mwea uria yagwo bururi-ini akiuga tene ithei cia ihuire raini ni thia wa mashini tutanambiriria guthia na teknoloji no njeru tene mucere mundu angiendire kuria wa kimagwo na ndiri na muthi ni gwacokire guka tuthi tungi tunini turia twathia mucere wakoragwo wi mutukanu broken na chicken na grade 1 na 2 na mahiga maingi muno ithe iria ikuo riu teknoloji iria ikuo riu ni ihotaga gu separate chicken na iga separate broken na grade 1 na 2
nĩ wĩra ũhotete kwandĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ kuma endia mũcere wa thĩo arĩa marehaga na bunda gĩthĩi makiuga tiga nĩ gũthiania na ũrĩa maũndũ ma kĩrĩu marathiĩ gũtingĩkoragwo na ũgarũrũku ũyũ. Tareu ni sisi yakwa no inyandika nginya ngiri nya muthenya umwe. Especially young generation mona gatari uru tondu mafutwo wira. No wira wacokire kiumiro nge muingi. Mahuti makioneka makwanikaga. Bera ikionekaga cia gutwaraga kundu kuingi. Oguo wira ucio wathira ogoko yugi. Ndari wa mbere kuregana nayo. Eni. Niki. Ndagithukumaga hindi iyo na turengitu. Oguo turaigua arimi akahua makenegena, arimi amacani makenegena, a mucere matinegenaga. Kuhuthia teknology na kwa gucenjia ni undu muru muno tondu waga gucenjia ona ongeraga atia change yoka ona ogerie ku resist no igukupush na no gucenjia ma best mako ma ndiaga ma manduragia uyu etagwo Kibaki ucio nake etagwo Kamaru onake ne gathece ndametire gutone aruti awira ni athuri atene acio na thutha wa ndagika 30 Mũrĩithi na arĩa marutaga wĩra nao nĩ makorwo magĩthũkũma 4,500 na rĩu arorete kũngĩ akiuga mũthenya ũngĩgatirika nĩ egũkorwo athiĩte mĩciĩ ta 12 makĩruta wĩra ũyũ akiuga nĩ wega kũhĩmbĩria teknolojĩ cia kĩrĩu ona thengia wa ũregani ũrĩa yũkanaga nacio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mwea Tembere County ya Kĩrĩnyaga zitagwo Jenga Wambui. Thank you Jega wa Wambui. Tobe tuhumuke o hanini tu no nituracoka tuthi na mbere na mohoro mangi. Na tugicokereria athuri a kiama kia makuria maheo githomo gia gutuithania macira manini matũra-inĩ. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga ujisort.
Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Eneo yati no ucenjie wendi waku wothaka utuike biashara no riri ukwambiriria ko natia Goko Kare Beauty College twiteyagira ubundithania wa kirathi kia iguru aruto itumerutaga kothi yothaka no baciriri munene makauma me ngothi cigweta kundu guothe nitui kothi iri moko ni utonga na nikio arutani itumatigagirira murutwo ni haririka wega niguo agie ujuzi wa mwanya. Kothi citu ni hamwe na kuhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake ni irathi na mbere turirie kugerera 0711-364-094 kana utucerere Uni Africa House 2nd floor Koinange Street Nairobi. Muthenya wa gatatu tariki 5 wa mugwanja mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dream Land and Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. We got something too good to hold inside. We don't need no money, honey, you and I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Toka kunyita ũgeni mitambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Nĩ gwatinda ũkũngũĩri na ũgemu wa mwanya kanitha-inĩ wa Mũtheru Joseph Kangemi igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa gũkunũra mabatĩrĩ anana arĩa rĩu mathukĩirwo hinya na wĩyathi wa gũtungatĩra Ngai na mũingĩ wĩtĩkio-inĩ wa kanitha Mũtheru wa Gatoreki. Etĩkia na makĩria andũ ethĩ nĩ moritio kuoya mweke kana kũiyũkia mweke ya ũtungata ũyũ na kũrũmia wĩtĩkio wao ona maũndũ makĩritũhaga tũrĩa Waithĩra wa Duati aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Mũtheru Joseph Kangemi kaunti-inĩ ya Nairobi rĩera rĩa ũkũngũĩri rĩathanĩtwo nĩ ngemi ndũhiũ na gĩkeno etĩkia magĩkĩra ũira gũkunũrwo kwa mabatĩrĩ anana ethĩ arĩa mehothete gũtungatĩra Ngai andũ na kanitha. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanirwo nĩ mũthikabu Rodrigo Saldariaga kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia rĩkĩhũthĩrwo kuonania mũtaratara wa ikinya gwa ikinya wa igongona na arĩa matarĩ marigenera makĩgĩa na kanya ka mwanya ga gũtũria rũgano. Ũyũ arĩ ta ũhiki wa kuonania nĩ matigana na maũndũ mothe matungatĩre kanitha, gĩko gĩa gũkoma thĩ gĩkĩonania wĩnyihia na kwĩhotha kwao. Arĩa mamũrĩtwo nĩ mabatĩrĩ anana na thiũ ciao igĩkenga nĩ gĩkeno na ũgemu wa mũthenya ũyũ thutha wa kuoya mĩhĩtwa ĩno, o mũndũ agĩtarĩria ũrĩa ngoro yake ĩratuma thutha wa kũinĩkĩrĩria ikereka rĩa thabarĩ ndaya ya metungumania maingĩ. Ndĩ wa kĩũngano kĩa Jesuit na ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno thutha wa rũgendo rwa mĩaka 11 ngĩthomera Ophea. Ũmũthĩ nĩ ndakinyanĩria merirĩria mau ũrĩa ndendaga kuma ndĩrĩ kamwana kanini ũgatuĩka mũbĩa. Leo nimepokea daraja takatifu la upadri, kwa hiyo nimekuwa padri baada ya safari ndefu kidogo ya miaka 11 ya kazi za kichungaji, masomo, malezi tofauti, lakini namshukuru Mungu kwa sababu safari imekuwa nzuri na inaendelea. Mabatĩrĩ aya maigĩrĩirwo moko arĩ rũri rwa rũtha rwa gũtabania magongona kanitha-inĩ rĩtana kũrĩ andũ ethĩ kũiyũkia mĩeke ya ũtungata rĩgĩikio. Ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ kana anake anini gũkorwo gĩthomera kana ũkĩenda gũtuĩka ũbĩa nĩ rĩtana. Ica ikuhĩ gũtikoretwo na nĩ gũkoretwo gũkĩnyiha mabatĩrĩ mũno, ũguo rĩrĩa kwagĩa na mabatĩrĩ maramũrwo na kanitha wa Gatoreki nĩ ũgeragĩria mathomo-inĩ ma ihinda iraya arĩa maramũrwo, ũguo nĩ ihinda rĩega mũno na nĩ tugaga aciari metĩkĩre kũneana ciana ciao na iria ciraigua cina mwĩto ũcio ciĩtĩkĩre gũtonya kanitha-inĩ.
mothe kenda 10 kũrĩ etĩkia na ũtongoria wa kanitha kũmanyita guoko thabarĩ-inĩ ya kwerekeria etĩkia mũtaratara-inĩ wa wĩtĩkio mũtheru wa kanitha wa Gatoreki. Ũgemu wa igongona rĩrĩ ũhete kanya arĩa mamũrĩtwo na wĩyathi wa gũtungata gĩkĩro-inĩ kĩngĩ gĩa ũbatĩri kanitha-inĩ wa Gatoreki, nao etĩkia magĩtigwo na matanya manene ma kwamũkĩra ũrĩithi mũkaru rungu rwa hinya ũrĩa mathukĩrwo nĩ kanitha. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ parish-inĩ ya Mũtheru Joseph Kangemi, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Wega Waithĩra wa Ndwati, tũingĩre ũteti-inĩ kũrĩa mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza nĩ mateteire watho wa kĩgĩna ũrĩa wĩrĩgĩte kũhetũkio nĩ mbunge na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto, makiuga itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia gũkinyanĩrio kwaguo nĩ rwagararĩtie matua kana nĩ rwagararĩte matua ma arĩa aingĩ. Ona kũrĩ o ũguo, na atongoria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mokereire thirikari nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kwaga gũtĩa itua rĩa igoti, makiuga atĩ thirikari nĩ ĩrakinyanĩria mamwe ma marĩa marĩ watho-inĩ ũcio ta kwambatĩra kana kwambatĩria igoti rĩa maguta. Julius Karithi wa Mũnene na riboti ĩno. Thikũ igĩrĩ thutha wa igoti kũrũgamia ũkinyanĩria wa watho mwerũ wa kĩgĩna mwaka wa 2023, ateti kuma mwena wa mũng'ethanĩro na arĩa maranyita mbaru thirikari makoretwo magĩikanĩria mĩguu igũrũ rĩgiĩ watho ũrĩa waiguanĩirwo na kũhetũkio nĩ ũingĩ wa ambunge watho mwerũ wa kĩgĩna. Even if we respect our judiciary, we still reserve our right to disagree with some of the things that get processed through our judiciary. Na mimi nikiuliza mahakama yetu, hii maneno ya finance bill waangalie sana haswa siku ya kesho. And because we respect our courts, sisi hatukuji kwa barabara kupiga maneno ya koti, tunaenda kwa hiyo koti bado kesho. And tomorrow we'll be going there to request the judiciary to overturn their previous decision of halting the implementation of finance bill. Even after the court kuamua isimamishwe, EPRA wale wamesimamia mafuta wametangaza 16% VAT. Tuko na serikali ya watu ambao hawajali maslahi ya Mkenya wa kawaida. Na mimi nataka kusema hivi, I'm not very old in politics, but I know there is a very clear line, the separation of powers. Watu wale wanataka serikali isifanye kazi wamekuja wakikimbia kotini kuhakikisha hii serikali imekwama. Mimi nataka kutuma wachungaji hapa, tafadhali muombee serikali yetu. Makĩara igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Breakthrough taũni-inĩ ya Mũrang'a rĩrĩa rĩthaganĩtio nĩ mũteithĩrĩria wa wabici ya minista wa ũgitĩri Charles Karondo, atongoria aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndĩndĩ Nyoro, maugĩte mũng'ethanĩro nĩ wagĩire a Kenya kĩene kuona marĩa marĩ watho-inĩ ũcio nĩ makwambararia mĩtũrĩre ya a Kenya na kuna atĩ thirikari ĩna kĩhoto gĩa gũcokia cira riko. The judiciary does not give judgments in isolation, does not give judgments in a vacuum. It must be mindful and observant of the political environment, of the national larger good and public interest. Mimi nikiuliza SRC kama iko kitu wanapata kuongeza wafanyikazi mshahara, they must not focus on us as leaders. Mimi na Ndiri tulifanya budget na hakuna mahali tuliweka maneno ya kujiongeza mishahara. Kwa hivyo SRC na hiyo mishahara yenye mnataka kuongeza rais na wengine hatutaki. Wale wabunge wako bunge la taifa la Kenya wanaongea sauti ya nani? Maugĩte harĩ na bata wa honge cia thirikari kũnyita mbaru matua ma president kuona magereirio mũtaratara wothe ũrĩa ũbatiĩ. We have fertilizer at 3,500 and it is being accessed real time. Urehebi na thimu ugire ona ngituma na mundu ucio ngidangiheo utangithiwe wirihire. Mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ augĩte gũtirĩ njĩra ĩngĩ thirikari ĩngĩetha nayo mbeca cia kwĩrũgamia o tiga magoti, woni ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ambunge matiganĩte igongona-inĩ rĩa Mũrang'a. Hata pesa ya kulipa mishahara imeanza kukosekana. Tusipoweka kondi tutatoa pesa wapi na hatuwezi kopewa. Ona kũrĩ ũguo nĩ orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre atĩ kĩrĩa mũingĩ ũrarengwo kũgerera magoti kĩiganana na ũtungata oro hamwe na ũthii wa na mbere ũrĩa mabatiĩ kũheo. You have not given us an alternative. The alternative, you are only saying you are going to for Madamano, picketing. Will picketing or Madamano
add more money to Kenyans. Watho ũyũ wahĩtũkirio nĩ mbunge no gĩkĩro kĩrore nĩ President William Ruto gũtuĩka watho. Ĩndĩ igoti rĩrauga watho ũcio wambe ũrũgamio kwa ihinda gatano ga kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Na tũgĩthiĩ na mbere ũtongoria wa kĩama na arĩa a ũtongoria wa matũra nĩ morĩtie thirikari kũmathomithia ciĩgiĩ watho nĩguo mateithanie na magoti gũtuithania macira manini matũra-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũnyihia mũkimanĩrĩrio wa macira magoti-inĩ. Maikĩtie rĩendekithia rĩrĩ rũhonge rwa ũcirithania rũkoretwo rĩkĩendekithia gwethwo njĩra ingĩ cia gũtuithania macira manini matũra-inĩ makĩria kũhũthĩra ikundi iria itambũrĩtwo nĩ thirikari ta nyumba 10. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Nĩguo kũnyihanyihia mũkimanĩrĩro wa macira marĩa makoretwo magoti-inĩ maingĩ marĩa mangĩahotire hihi gũtuithanio na ũhũthũ kũrũmĩrĩra ũiguithanio, athuri a kĩama na arĩa a matũra maroria gũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ĩno nĩguo gũteithĩrĩria thirikari kũrũmĩrĩra ũingĩrano wao na mũingĩ wa matũra oro hamwe na ũmenyo wĩgiĩ ũgai wa mĩgũnda kũringana na mbarĩ na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Kora nĩ mahirwo magoti mao makathi ithuĩ rũta rũrĩrĩ kana elders ona ithuĩ he macira twagĩrĩirwo nĩ gũcira tondũ andũ angĩ matiũre mĩtugo itũ ĩhana, koguo megũtuo rĩngĩ na gĩthweri kana gĩthũka kĩbara, no mũtugo witũ wĩ bata mũno na nĩguo rĩo tũgũkorwo tũkĩrora. Athuri aya marutĩte woni ũyũ thutha wa mũcirithania mũnene kuga harĩ macira marĩa mangĩtuithanio na njĩra ĩngĩ thengia ya andũ gũtũra marũgamanĩte magoti-inĩ. Mũndũ nĩ athiĩ kwenia atĩ nĩ ekũgũithia thirikari ĩngĩkĩgwaha, koguo andũ aitũ tũrũmie ũrũmwe tũtigetĩkĩrie kũgayanio. Makĩaria hĩndĩ ya kũrũgamia mũthĩgi wa patron wa Kiambu ũrĩa ũthugĩirwo mũteti wa tene George Nyanja, athuri aya marenda gũthomithio watho na macira marĩa matuithania magatambũrwo nĩ igoti na njĩra ya kũhũrwo mũhũri. Koguo athuri ona magĩtua cira ũyũ korwo marĩa athuri akĩhoto matua cira ũcio wagĩrĩirwo gũthirĩra hau, ona matua marĩa matua macio nĩ gwĩtĩkĩrwo na makabaidwo nĩ mũndũ wothe. Nĩ itua rĩtũgĩrĩtio nĩ athuri kuma mĩaki ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa marauga korwo mũtaratara ũrĩa warĩho hau kabere no ũcokererie, athuri atongoria a ndũrĩrĩ no mateithĩrĩrie hanene kũnyihia mũhatĩkano na irũndo cia macira marĩa makuaga ihinda rĩnene gũtuithanio magoti-inĩ. Ona haha tũrauga athuri mathomithio nĩguo mathomithio macira maya mathiaga gwĩtũra igoti-inĩ na nĩ macira mangĩthiĩ cirwo nĩ athuri, twambe tũrekererio twĩke ũguo nĩguo tũrore bũrũri ũyũ ũngĩikara atĩa na ũngĩgĩa na njĩra ĩrĩkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nderu Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thank you, Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na kuma mwena ũcio wa Embu wa Kiambu tuthiĩ kaunti ya Embu kũrĩa mũthikabu wa kanitha Gatoreki Diocese ya Embu Paul Kariuki augĩte atĩ kanitha nĩ ũkwambĩrĩria kũheana ũtungata wa ũtaaramu kana ũtaarani kũrĩ maabitha a rũhonge rwa ũgitĩri itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thĩna wa meciria. Mũthikabu Kariuki augĩte atĩ maabitha a borithi nĩ makoretwo marĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri, no gũtirĩ mũndũ ũhũndũkaga na thutha na kũrora gĩtangĩko kĩrĩa mageragĩra gũkinyanĩria wĩra wao. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mbũtũ cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Embu rĩrĩa rĩratabanĩirio kanitha-inĩ wa Our Lady of Assumption taũni-inĩ ya Embu gĩtongorio nĩ mũthikabu wa Diocese ĩno Paul Kariuki, nĩho kanitha wĩranĩire atĩ nĩ ũkũnyita itemi gĩbarũa-inĩ gĩa gũtirĩrĩra borithi na motaro nĩguo matige kũrika ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ya meciria. Mũthikabu Kariuki anyitĩrĩire atĩ borithi makoragwo makĩruta wĩra wa bata wa kũgitĩra mũingĩ, kũgacĩrithia ũgitĩri na gũtigĩrĩra atĩ watho nĩ warũmĩrĩrwo. Igũrũ rĩa ũguo no metĩkaga mbu ya mbere rĩrĩa mĩtino na ngero ingĩ ciatabanio, na nĩkĩo hena bata wa gũikaraga magĩtheragio meciria nĩ ũritũ ũrĩa ũkaga na kũruta wĩra wao. Ni vizuri
muda kwa muda tuwe na workshops, seminars na guidance and counseling and even maybe psychiatrist kuweza kuwasaidia wale maafisa. Tusingojee pengine tukaanza kuwaraumu ule afisa alitumia bunduki vibaya na pengine alikuwa amesongwa na mawazo na hatukuona ile nafasi. Maafitha a borithi nao mataritwo he bata wa gutiririra family ciao tondu riria maundu maritoha nicio cikoragwo cirĩ rĩũrĩro rĩa mũico, noguo wĩra ndwagĩrĩire kũmataha meciria mariganĩrwo marĩ na rĩtana rĩngĩ rĩa gũteithĩrĩria family ciao. Pia watu wa familia understand that officers are also human beings. Wakati mwingine they are not even available in the family because ya kazi zao. Tuweze kuwaelewa na tuweze kuwapea moyo na kuwapea nguvu. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio rita rĩmwe o mwaka, na ũtongoria wa borithi ugĩte atĩ umithio ũrĩa wonete mahoya-inĩ maya makĩria wa kũmateithĩrĩria kũmatia ndũgũ na gũikia kabirũ thamiri ciao nĩguo mũthingi ũrĩa mahũthĩrĩte makĩnyitĩrĩra atĩ no nginya mathiage na mbere nginya mĩaka ĩgũka. Kamati ya mipango tuko pamoja, kwa hivyo inafanya tunakuwa pamoja sisi wote, alafu tunakuja tunaomba pamoja. Baada ya hiyo hata kama ni ile chakula itatolewa tunagawanya, tunapeleka, tunaenda kule kwa kama ni children's homes tunaenda pamoja, na hiyo inafanya tunakuwa na umoja, inafanya tunakuwa na ile tuna break ile inaitwa the silo mentality, so that sisi wote tunakuwa ni ndugu na tunavuta kuelekea upande mmoja. Hii service utukumbusha kwamba wakati wote tukiwa kasini, tukiwa kwa manyumba zetu na kazi ingine ile yote tunafanya, tuweke Mungu mbele. Ni siku ambayo ni miongoni mwa series inaendelea ambayo culmination itakuwa ni wakati ya November ambayo itakuwa ni national event. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na tugicokereria gikundi kimwe kia andu a wendi mwega matioya gutabania icora ria gucangithia mbeca cia arutwo aria matehotete. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Comfort Homes, ahotani a ngerenwa ya wendia wa migunda na waki wa nyumba affordable. Riu nimakureheire Shamba for All campaign, mufango wa lipa mdogo mdogo kuria urariha deposit ya 10% only hari bloti, balance ukaheo mwaka mugima. Kitengela Lenchani phase 6, bloti ne ngiri 300 ukariha 30,000, balance ukaheo mwaka mugima na irigainie na bypass ya Konza area erako. Ohomena bloti Gethika Kirimambogo, maema hiyo na koge kuigena site visit ni o muthenya. Macerera wa Wabici Information House Nairobi, bypass Mekamakis na Kitengela Mare Newton House. Limone 0704 724 986 kana 0790 377 260.
Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo niene UFAA nĩ rũragucerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku, ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. The New Kasarani Sportsview Hotel nĩ makunyitĩte ũgeni we na family yaku Sunday no mweri 2 wa July mwaka ũyũ. Nĩ mũthenya mũnene wa Family Fun Day kwambĩrĩria thenya cia rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ũkokenererio nduge wega na ũbacĩrĩri na nĩcio buffet kana special family platter. Oho kwĩna ikeno mwaki cia ciana nĩcio bouncing castle, merry go round, train, swimming na ingĩ nyingĩ. Nĩ The New Kasarani Sportsview Hotel, country in tranquility in the city. Wanerirĩria gwikara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40/90 na ciĩ hakuhĩ na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, mathibitarĩ, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash price na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rĩngĩ 0745-430-430 kana 0748-332-332. Put some music on the soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. In the front porch, wishing my heart was started. Big iron hips with a hole. Project ino Optivent turawikirira wire thitima, guarded security, tukathondeka drainage na tukathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kuma Mathioya, kaunti ya Murang'a, kĩrĩa kĩoĩkaine ta Gĩtuge Development Initiative, kĩrĩa gĩthomithagia arutwo arĩa mahĩtũka kĩrathi gĩa kanana no aciari ao makaremererwo kũmatwara secondary, nĩ gĩtabanĩtie woko ya kũngania mbeca nĩguo kũhũra njeki mathomo ma arutwo arĩa marabatara ũteithio. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, abithaa wa gĩthomo Mathioya nĩ andũ angĩ a wendi mwega kwambĩrĩria ikundi ta ici matũra-inĩ mao marĩa maumĩte nĩguo gũtigakoragwo na mwana ũkwaga gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa aciari kwaga ũhoti. Gĩkundi gĩkĩ kĩoĩkaine ta Gĩtuge Development Initiative kana GDI gĩathondekirwo nĩ andũ a wendi mwega kuma matũra matiganĩte Mathioya arĩa mathomithagia arutwo arĩa meka wega kĩrathi gĩa kanana no aciari ao makaremwo nĩ kũmatwara secondary. Nĩ tũteithĩtie ciana hakuhĩ 69 na ta GDI nĩ rĩhĩte almost 5.6 million na rĩu twĩna ingĩ ciĩ macukuru na kahinda gaka nĩ twĩna thirĩ wa tũtarĩhĩte macukuru, ciana nyingĩ ciĩ hakuhĩ kũingatwo, twĩna thirĩ wa hakuhĩ ciringi 400,000 na ũmũthĩ nĩcio tũrenda kũgeria kuoya nĩgetha tũcirĩhĩre macukuru icoke iria cingatĩtwo. Na nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno yao nĩ yathiĩ na mbere gũtarĩ mũrutwo no ũmwe kũingatwo, matabanĩtie woko ya gũthiĩ makĩhothithagia mbeca. Kono moke tũnyitanĩre tũne itũra ritũ gĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria ciana citũ cigĩthoma na nginya kũnyitĩrĩra macukuru maitũ nĩgetha mathiĩ na mbere na gwĩka wega. Abithaa wa gĩthomo Mathioya Amerika Murura akĩgathĩrĩria gĩkundi gĩkĩ amu ciana nyingĩ iria marathomithia cingĩrĩ mĩciĩ. Arĩa othe a wendi mwega
no muke niguo tu support ciana cia Mathioya. MCA wa wadi ya Gĩtugĩ hamwe na CC wa andũ ethĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a makiuga ta thirikari nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitagĩrĩra ciana iria aciari matarĩ na ũhoti na njĩra ya kũmahe basarĩ. Tuna mhoko atĩ mwaka ũyũ ũroka no akũhe mĩciĩ ingĩ o ta ciana ingĩ o ta ngiri 20 basaries nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra gĩthomo. Na ndĩre expect kũhe ciana nyingĩ muno makire ciĩ mwena wa GDI tondũ nĩgetha hote gũteithĩrĩria gĩkundi gĩkĩ. Gũkĩrĩ ũguo andũ a wendi mwega arĩa maumĩte Mathioya nĩ morĩtio kũnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ nĩguo kĩhote gũthomithia ciana nyingĩ makĩria. Harĩa hothe mũndũ angĩkorwo arĩ nĩ aringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa atarĩ na ũhoti wa gũthoma. Nĩngũmwĩhoya mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Kĩama kĩa arigiti kĩũmbe a nyamu nĩ kĩambĩrĩirio kaunti-inĩ ya Isiolo na itanya rĩa gũteithĩrĩria gũkinyĩria motungata ma ũrigiti na ũheani wa njanjo cia mahiũ matũũra-inĩ. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa ũrigiti wa nyamu gũkũ Isiolo Dr. Joseph Murira augĩte tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkinyanĩirio rungu rwa mũbango wa kũhukia ng'aragu wa Isiolo wa DRIC nĩ gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ kaunti-inĩ ĩno tũrĩa Wangari wa Gĩtiha aratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrigiti wa nyamu Dr. Joseph Murira augĩte atĩ mũbango ũyũ ũrĩa ũkinyanĩirio rungu rwa mũbango wa DRIC nĩ ũgũteithia na njĩra nene kũgacĩrithia motungata na kũrigita mahiũ matũũra-inĩ. This approach that is being supported by DRIC. DRIC is sponsored by European Union. We have been working with them closely on disease control. Supporting the county in so many ways. Madagitari kĩũmbe manyitanĩte nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ thirikari ya kaunti na marĩtwaraga motungata kũrĩ arithi marĩ matũũra-inĩ. Because we are supporting private sector in service provision and as a county veterinary department is partnering with the private sector so that we can effectively offer service to our farmers. Rungu rwa tabarĩra ĩno oro ndagĩtarĩ ekũheo nduthi nĩguo kũhũthia mĩthiĩre na hamwe na ũguo nĩ ekũheo ithandũkũ rĩa barafu rĩa gũkuua njanjo. Mahali kuna wakulima na mahali wanahitaji usaidizi nitakuwa nikifanya kazi na wao, atakuwa akichukua namba yangu. Tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrongereria kũhe mahiũ njanjo cia kũgirĩrĩria mĩrimũ na gũthondeka marĩa marwarĩte. Madagĩtarĩ aya nĩ mahinyĩrĩirio gũkinyanĩra mĩhang'o ĩno kũringana na watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha. Na tũgĩcokereria timu ya Murang'a Seal kũhota timu ya Shabana na bao 2-1. Tuingire mathako-inĩ kũrĩa Robert Kipkemboi na Naomi Jebet nĩ ahotani a ihenya rĩa kilomita 42 rĩa Nairobi City Marathon rĩrĩa rĩtabanĩirio barabara-inĩ ya Expressway mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kipkemboi ahotanĩte ihenya rĩa arũme na mathaa 2 dakika 7 na sekondi 38. Charles Esoi akĩrĩkia arĩ wa kerĩ, nake Jebet athamakĩte mwena wa airĩtu akĩhota ihenya o rĩrĩ na mathaa 2 dakika 23 na sekondi 33 akĩrĩkia mbere ya Sharon Jelimo na Judith Chebet. Mahenya macio magucĩrĩirie ateng'eri 9,000 na muoroto wao arĩ gũkũngũĩra Nairobi na bũrũri wothe kumana na gũcangarara mathako-inĩ. Wajiko wa Kimani nĩ aratarĩria. Rasmi nĩ mahenya mambĩrĩirie kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi nginyagia barabara-inĩ ya Expressway ĩrĩa ĩhingĩtwo Mathaka Road. Mahenya maya marĩa maretwo Nairobi City Marathon matabanĩtio na matĩna mana, amwe magĩteng'era ihenya rĩa kilomita 42, kilomita 21, kilomita 10 na mangĩ ma kilomita 6. Mahenya ma kilomita 42 mahotetwo nĩ Robert Kipkemboi na mathaa 2 dakika 7 na sekondi 8 na kũinũkia kĩheo gĩa ciringi milioni 3.5. Naomi Jebet nake nĩ mũhotani mwena-inĩ wa atumia wa mahenya macio ma kilomita 42 akĩrĩkia na mathaa
mathaa merĩ na ndagĩka 23 na sekondi 33 Jebeta gũtugwo na kĩgĩna gĩa ciringi milioni 2,200. Pia naona yupo hapa moja kati ya wanariadha Maxwell Rotich ũrĩa nĩ wa bũrũri wa Uganda nĩ ũhotanĩte arĩ wa mbere mahenya-inĩ ma kilomita 21 akĩrĩkia na ithaa rĩmwe na sekondi 10 akiumwo thutha nĩ Mũkenya Vincent Kipkorir ũrĩa ũrĩkĩtie na ithaa rĩmwe na ndagĩka 1. Mũhotani wa gatatũ ainũkĩtie ciringi milioni 1.5 thutha wa kũhotana arĩ wa mbere mwena-inĩ wa atumia ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa kilomita 21. Mahenya maya matabanĩtio na muoroto wa gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi o hamwe na gũkũngũĩra njamba iria iteithĩtie bũrũri na mahenya thĩinĩ wa thĩ. No niĩ ngũkĩte nĩgetha ndeng'ere ihenya rĩa kilomita 10. Ũthaka wa Nairobi nĩ ũthiĩte wagĩrĩte makĩria onakorwo kũrĩ ona mweke wa gũthi kwagĩrĩtio ningĩ na kwaga kũrekereria wĩra ũrĩa mũrute. Kambuni ya Royal Media Services nĩ gatagatĩ ga kambuni iria inyitĩte itemi gũtabania mahenya maya na amwe ya aruti wĩra ayo onao nĩ mateng'erete mahenya-inĩ ma kilomita ngũrani. Na koguo tondũ tũkoretwo tũkĩona mahenya maitũ magĩthiĩ na mbere ateng'eri aitũ magĩteng'era mabũrũri ma nanja, koguo nĩ kuonania atĩ no tũgucĩrĩrie nginya onjoria kuma nja kugerera mithako ta mahenya maya, na nikio magucĩrĩria andũ aingĩ mũno tondũ to wa Kenya tumagũkĩte gũkũ gũthaka nĩ nginya andũ kuma mabũrũri mangĩ. Maita marĩa mengĩ tũbĩtũkagĩra expressway na ngari ũmũthĩ nĩ nona the beauty of the expressway. Yani Nairobi is so beautiful. Nĩ kũndũ kũthaka mũno makĩria mani na no mende twĩkaga ũguo maita mengĩ. Mahenya maya makoretwo magĩtabanio mwaka kwa ihinda rĩu na Kenya matanyihĩire 9,000 nĩo mekinyĩtie gũteng'era. Nĩ mahenya magucĩrĩirie makiri ma Kenya kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi ona ageni kuma nja wa bũrũri. Itemi nene arĩ gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi o hamwe na gũtũgĩria bũrũri rĩrĩ ũkoretwo rĩ njamba ya mahenya thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Wega Wanjikũ wa Kĩmani, timu ya Murang'a Seal nĩ ĩhũrĩte timu ya Shabana bao 2-1 mbĩtĩka-inĩ iria ithakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian kĩharo. Na Tore Victor Kĩnuthia aratarĩria timu ya Murang'a Seal nĩ ĩthiĩte na mbere kũrirũkia bendera mbĩtĩka-inĩ cia NSL na nĩyo timu ĩrĩa ĩkĩte wega ihinda-inĩ rĩrĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian kĩharo nĩkuo kĩrĩndĩ kĩnene kĩyumĩrĩtie macambĩki ma Murang'a Seal na Shabana FC kuma kaunti ya Kisii kugĩrĩria timu ciao. Refari ahuhĩte biringi ya mbere ciehanda thaa 9 na kagiga kambĩrĩria macambĩki a timu ici cierĩ makiugĩrĩria na kũringithia nyĩmbo itiganĩte. Gũkũ no maithori, niĩ no maithori tondũ na nĩ maithori ma gĩkeno. Ndagĩka ya 7 Fabian Ndakinya hiũhũra mũkwanjũ wathiĩ wũingĩrĩte na kũhe Seal bao ya mbere, nayo ndagĩka ya 45 Yusuf Ali amahe bao ya kerĩ. Ndima game hũthũ no tika nĩ ithuĩ gwĩtũma gwitũ na kwĩrutĩra kũnene twahota gũcindana twahũra Shabana 2-1. Timu ya MCL na Shabana MC mararũĩrĩra namba ĩmwe mbĩtĩka-inĩ cia NSL kuona cierĩ nĩ ikinyĩte gĩkĩro gĩa gũthaka mbĩtĩka cia Kenya Premier League. Haijakuwa rahisi juu ukiangalia sasa hivi sisi na Shabana wako namba 1 niko namba 2. Kwa hivyo bado tunachezea hiyo race. Kwa hivyo kitu ningependa kuambia mavijana wangu na washukuru kwa ile job wamenipigia. Tuko sawa, we are still 2 points ahead na tunaenda nyumbani on Saturday na najua kikombe tutabebea nyumbani. Timu ici cierĩ ciatigia mbĩtĩka ĩmwe iria igathakwo Jumamothi yokĩte na hĩndĩ ĩyo nĩguo makamenya nĩa marathaka Kenya Premier League marĩ namba 1. Timu ya Murang'a Seal gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mbĩtĩka-inĩ ici. Ũhotani wa ũmũthĩ wa Murang'a Seal ũronania timu ĩno ĩna itanya inene rĩa kũrĩkia NSL ĩrĩ namba 1 nĩguo maingĩre Kenya Premier League mbĩtĩka iria ciũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian kĩharo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tukiuma nja wa bũrũri, timu ya mũbira wa beach basketball ya airĩtu ya Kenya nĩ ĩrahotire midira ya fedha mathako-inĩ ma hũgũrũrũ-inĩ cia iria ma gĩtarũ kĩa Africa marĩa maratirihwo ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Hammet bũrũri-inĩ wa Tunisia. Timu ya Mali nĩ ĩrahotire midira ya thahabu thutha wa kũhota Kenya na pointi 18 gwa pointi 10. Kenya nĩ ĩrageretie gwĩkũra na kũhota Mali, no ndagĩka cia gũthaka irakorwo ciathira na maraiganĩra na midira ya fedha.
Thengi muno ni guthina mbere na kwirorera tabarira itu ya Kĩrĩrĩmbĩ. Hau niho twakinya hakuga twirigano kana tutirihe ngatho cia mwanya ni gukorwo na ithu kuma thaa emwe twathie ndereti na Michael na nginya haha twakirikia mohoro maitu hwaini wa umuthi na andu aria othe makorwo makirorera ngatho cia mwanya. He andu aingi makorwo makirorera no ngorwo ngimatambura he mundu uretwa Lauren haha na ni birthday yake akauga ni arerorera tabarira ngatho cia mwanya. John Lewis, mundu gwitwo Kate Shicks, mundu gwitwo Zoe, he mundu gwitwo Ann Waboy. Andu ni aingi makorwo makirorera na ndigukorwo angihota kumutambura o inyuothe no ninge ngatho cia mwanya. Ritwa riakwa ni Wangaci wa Muriuki, mutauritu na njira ya Shiko ni Wangari wa Macharia. Tucemanie muthenya wa rucio ngakorwo nawe mitambo-ini thaa ithano na nginya thaa mugwanja thiini wa mohoro maitu ma Inoro miaraho. Gutige na tabarira ya njera-ini citu ngakwendera utuko mwega. Ng'ano cia njera uiguaga ukahahoka. Tareu uyu ni Fred Rina Ruse Mwekari kuma mwena wa Kitui. Tamenya ohetwo miaka 15 njera na rohirwo oro mwaka uyu ni hindi arambiriria thabari. Niweza kufungwa tarehe 29 mwaka huu wa 2023 na mimi niko hapa njela, nimekumbali kuwa mahali hapa na kitendo ambacho kiliweza kunileta mahali hapa, na nimepanga tu kukaa na nikingojea tu kama kuna kitu kifungo yangu, na nikiona kama venye ninaweza fanya na venye ninaweza ona venye ninaweza shughulika ili nitoke mahali hapa. Uyo arauga njera no eritoe guikara miaka iyo yothe. Miaka 15 yenyewe kuwa mahali hapa kwa hii jela ni mingi, na maisha ya hapa njela ni magumu sana. Na mimi kunjipata mahali hapa sijai kuwa njela tena, na sijai kuwa na offense ya kufanya nikuje mahali kama hapa. Ni first time, niko na hard time, na ile kitu iko mimi tu nimeshindwa venye nitafanya, sababu kule nje kuna familia ambayo nimeacha huko nje. Watoto wangu wako huko, wako peke yao, wanaendelea na masomo, hakuna mtu wa kuangalia. Na mimi ningependa sana kusaidika nione venye naweza toka hapa, sababu miaka 15 nikiwa hapa ni kupoteza muda mwingi, sababu kule nje kuna kazi mingi naweza fanya. Mutumia uyu ararutagira wira thirikari na rohirwo no thirikari. Uko nje mimi nilikuwa nafanya kazi na Kenya Meat Commission, na wakati hii kitendo imenileta hapa ilitokea, niliweza kupoteza kazi yangu, sababu nilikuwa nafanya kazi naendeleza maisha yangu huko nje, nasomesha watoto na ninajisaidia, lakini nikiwa hapa ni kama kufungwa kabisa na hakuna kitu yoyote ninaweza fanya nikiwa hapa njela. Kenya Meat Commission niliajiriwa 07 na nimefanya for 13 years, na nilikuwa nafanya kazi katika production department kama lady ina section ya finished product stores kama lady. Ninaibika sana nikiwa mahali hapa, sababu mimi nilikuwa mtu uko nje, mtu wa kuheshimiwa kazi yangu, na nilikuwa tu ninaibika sana na ninasikia kabisa kupoteza kazi yangu kwa kitendo ambacho chenye kilikosiwa na mtu mwingine. Kunileta mahali hapa ni kama kunimaliza na kuniharibia maisha yangu kabisa. Thabari ya gukajera yaumanire na maundu ma wendo kiugo thimu. Mimi tulikuwa in a relationship, na alafu tukakosania tu kitu kidogo chenye tulikosania simu, sababu simu yangu nilipigiwa simu with a unknown number na ikapigwa mara 3,
na hiyo simu mimi nisikuchukua hiyo simu. Sasa yeye mwenyewe akaniuliza, mbona unakupigiwa simu na hutaki kuchukua simu? Nikamwambia mimi mwenye ananipigia simu ananipigia na namba na ni usiku na siwezi kuchukua simu yenye sinjuangi, sababu sijui mwenye ananipigia simu anataka nini. So wakati nilimwambia hivyo, yeye mwenyewe aligrab hiyo simu ndio apige hiyo namba asikie ni nani alikuwa ananipigia. Kufungua simu akapata simu yangu iko na password. Alafu sasa akaniambia nimwekee password, mimi nikakataa. Sasa ile argument akiniambia sasa unawekanga password sababu kuna watu wengine wanakupigia simu huko iko nje mkono urafiki. So akachukua simu kupata iko na password, mimi sikumwekea password. Sasa katika ile argument alinipiga kofi. Kuratuika mundurume uyu ona ni guka okite kwa mutumia uyu kwedeto. Venye alinipiga kofi, mimi sasa nikaamuka. Kuamuka nikitaka kutoroka, sasa alinipiga. Akaniangusha chini. Sasa vile alinipiga mara ya kwanza ya pili, mimi nilipiga nduru sababu niliona ananiumiza. Kupiga nduru sasa ndio watoto vijana wangu wakakuja. Kuja wakapata mlango amefunga na ndani. Akaoda mlango ifunguliwe, yeye akakataa kufungua mlango. Sasa vijana wangu wakafunja mlango ya bedroom. Kufunja mlango sasa ndio kukuja sasa alipata sasa kama amenishika tu hapa hivi ananipiga. Sasa kijana akikuja sasa kuteseparate akamungeukia akamungonga akaanguka chini akaanza kunose bleed. Sasa vile kijana alianguka, sasa huyo mwingine Kevin, nikaambia Kevin, chukua Joel mkimbie nje. Huyu anatupiga na atatuumiza. Sasa Kevin alifuruta Joel nje. Kumfuruta kumtoa nje, already sasa neighbors washasikia hiyo nduru makelele. Sasa neighbors wenye waliingia kwa nyumba, njoo niliwaita nikawaambia kujeni tunafahamiwa mtoe huyu mtu nje. Sasa vile walikuja kwa nyumba kutuokoa. Sasa yeye akaachana na mimi sababu saa hiyo Kevin alitoa Joel nje, nilikuwa na strangle na yeye vile nita escape. Sasa vile watu waliingia kwa nyumba, some boys waliingia kwa nyumba. Mimi aliniachilia nikakimbia. Nikaenda nikaita neighbor kwa neighbor wangu. Sasa kuita neighbor vile hao waliingia sasa alianza kuwa violent kwao. Wakati watu walisikia makelele sasa watu wakakuja wakiwa wengi. Sasa mimi nikiwa saa hiyo kwa neighbor, kumbe sasa hiyo makelele maybe sasa huko nje ndio walikuwa wanapigana na hao watu. Mimi kitambo nitoke kwa neighbor nilimpata amepigwa na amelala hapo nje. Sasa kulala hapo nje amekuwa ni conscious, ashapigwa already. Si ndio sasa tukizungumza nao watu walikuwa hapo. Tukizungumza sasa wakaniambia juu sasa huyu mtu alikuwa mko na ina relationship na ni mtu tunamjua. Wewe mbebe umpeleke hospitali. Sasa mimi nilimpeleka hospitali akatibiwa. Sasa baada ya kutibiwa mimi nilirudi nyumbani. Sasa yeye akapigia watu wake simu wakakuja. Vile watu wake walikuja simu walipiga simu wakakuja. Mimi nilirudi nyumbani. Kurudi nyumbani sasa after kitu 1 month ndio tuliona maaskari wamekuja kutushika. Mutumia uyu niwe warigereirie na shira. Sasa ndio hiyo shida, kutoka hapo tukaenda polisi, kutoka polisi sasa polisi akatuandikia tukaenda kotini. Kuenda kotini sasa ndio hiyo tukaendelea na kesi. Sasa tulishikwa mimi na watoto wangu na tukashtakiwa makosa ya grievous harm. Na sasa hiyo ndio kitu ilitokea, ikanipata niko mahali hapa. Lakini wakati sasa tulienda kotini, tuliweza kuelezea makosa yetu wenye kulienda. Jaji akaangalia akapata watoto hawana makosa. Sababu yeye alisema mimi ndio nilimngonga si watoto kulingana na statement yake. Ndio alisema alingongwa akakuwa ni conscious na mimi. So hakuna mahali waliingilia, wao walikuwa acquitted.
Sasa si baba ya watoto wangu, tulikuwa ina relationship, urafiki. Arauga cira uyu wake ni ufatie kororwo keri na ari nginya acokio wira. Hiyo kitu penye imenifunza mambo mingi, sababu nikiwa hapa nimejua hiyo ilitokea na nikanjipata niko mahali hapa, nimekumbali, niko hapa. Mbeleni nilikuwa nakataa, lakini sasa nimekumbali, imetokea. Ile kitu mimi tu ningependa ni usaidizi, kama kuna kitu yeyote tu inaweza fanyika, serikali nisaidie, sababu mwenye tulikuwa ina relationship baadaye, yeye alisema ako willing kunisamea. Hata waleo ananitafutanga akisema anataka nimrudishie gharama ya hospitali, anifungue, ako sawa, anaongea na ako very normal. Yeye ako huko nje anaendelea na maisha yake na kazi yake. Mimi tu niweze tu kusaidika, nitoke hapa niende nikaendelea, sababu nimepoteza kazi, niende nikaendelea na maisha yangu, nisaidie familia yangu, nisaidie watoto wangu waendelee na masomo. Sikupewa bond, sikupewa fine, nimefungwa tu bila hiyo fine. Mutumia uyu athomete na riake. Kenye nimesoma kukosana ama vita ama vitukaa, hiyo kitu sasa, kulingana na hiyo kitu nimekitenda. Vita sio nzuri, na ukiona kitu kama vita ama kitu yenye inaweza kufanya ufike mahali hapa, unafaa uepukane nayo na usipatikane na makosa ingine yeyote hata apart from hiyo. Sasa hata mimi saa hii venye nikapatana na kitu yenye inaweza leta argument ifikie mahali nimefika, mimi siwezi. Hata nikiona nini, mimi nimejifunza mambo mingi, nikasema kesi ni mbaya, jela si mzuri, inakuharibia mambo yako mingi na inasimamisha mambo mingi. Kwa hivyo mimi sofa mahali niko hapa, nimesoma masomo mingi, nimerekebika, nimereform. Arauga jera ni utoro muritu. Sasa mimi ningependa kuongea na complainant wangu Justice Mulei. We unajua venye tulikuwa tunakaa, na tulikuwa tunakaa vizuri, na mahali tumefikia, we unajua kile kiliendelea, na unajua hivyo kulienda, na uliweza kunishtaki. Ni mimi sasa niko hapa. Mimi najua ukiwa mahali pale unanielewa na unajua vizuri. Hiyo kitendo mimi kabisa sio mimi nilikufanyia, na ningependa tu nisamee, na hakuna mtu hawezi patwa na shida, na hata wewe unaweza njipata mahali pengine usikie uko mahali hapa, sio kupenda na ikuwa ifikie mahali imefikia. Kwa hivyo tulikuwa tunakaa tu vizuri, ningependa tu nisamee na ukumbali tu nitoe mahali hapa, sababu mimi niko hapa, mambo yangu imesimama, ninateseka. Jetagwo Simon Kibe, na eo ni tafarira ya jera-ini citu kuma jera-ini ya atumia ya Rang'ata, na ruru marugano rwa Fred Dina Lucy Mwikali. Mama, we ni uraigua uru? Ni urarigwo uria muru wa nyukwa kuhota githurano? Niguo ureciria? No turimite ndengu. Tundengu ni twega twa kuria mucere. Ni uramenya bururi uyu ni wa mucere, na ni urakiona ndi muri uguo. Ndaguthaitha ndukauge uguo. Ithuĩ twĩ family yaku. Riu tuguthie nawe mucii kwa Ruthura. Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Paybill ushoke ushagure KPLC. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareri ya njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni ndoire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo.
Nimokomanyithio gĩkuũ kĩa Jackson Gĩtisha wa Mbogo wa Kĩahiti Village Mũngaria Agũthi Location Nyĩrĩ, mwana wa tigaire wa Mbogo Karoki na Nyambura wa Mbogo, mũthuri wa Mwendonire Faith wa Ngari, ithe wa Agnes Nyambura Stephen wa Mbogo, Margaret wa Ngui, Felix Karoki, James Maragwa, Stephen Monohe na Bernard wa Rũĩ. Asiranĩirwo na mĩro wa Mũyũ Kariũki, atigaire Monohe, Karoki, Titus kana Kĩrung'o na Wambũi. Icicirawe wa Jenga Mĩano Nyegũthi Ann Wanja Watetu Mĩrĩ wa Mũyũ, Mwendonire Esther na Wairimũ. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracamanio gwake Kĩahiti thaa 10 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyĩrĩ Funeral Home Outspan wa kerĩ mweri wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo PCA Kaigode Church hakuhĩ na Kangofiri Girls Secondary School kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Thutha ahurũkio gwake Kĩahiti. Ũkome thayũ Jackson Gĩtisha wa Mbogo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Njũgũna Ihinyi. Nĩ mũthuri wa Teresia Wairimũ Njũgũna. Nĩ mwana wa tigaire Ihinyi Kĩmenderi na Njeri Ihinyi. Maceranĩirwo na Injinia Njũgũna Kamau, Waithira Kĩmani, Wanjirũ Sankale, Kĩnyanjui Ihinyi, Wairimũ Kĩnyanjui, atigaire Waithira Nyanjui na Karũgũ Ihinyi. Nĩ ithe wa Esther Mbogua, Kamau Njũgũna, Karũgũ Njũgũna, Nancy Njũgũna, Thũitai Njũgũna, Rosemary Njũgũna, Tom Njũgũna, atigaire Bro Njũgũna na Ng'ang'a Njũgũna. Nyũmba na arata maracemania mũciĩ gwake Kerwa Mũgoga Jet Scheme kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Kikuyu Hospital wa gatatũ mweri 5 mweri wa mũgwanja thaa 3 ya rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Kerwa Church thaa 5 rũcinĩ. Thutha hurũkio gwake mũciĩ Kerwa Mũgoga Jet Scheme Kiambu County. Hurũka thayũ George Njũgũna Ihinyi. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩnya Thogora Ngũnjiri kana wa Stairo kuma Kaiafa Mathira Nyĩrĩ County. Mũtumia wa mũtigaire Ngũnjiri Mwaniki, mwarĩ wa tigaire Kabuci na Nyawĩra. Maceranĩirwo na Wanjeri Mũtuanjao, atigaire Modia Wanjira wa Mbogo na Karangi. Nyina wa Nyakĩnyua, Mũthee Wapi wa Mombasa, Nyawĩra Wanjira wa USA, Modia Wanjeri Macharia Shero na atigaire Mwaniki na Mwangi. Nyacirawe wa Wanjiro Wambũi, Karanja Faith, Mũnyĩrĩ Kĩbĩra wa Office of the Deputy President, Triza Rafael wa Wedi Karatina na Gladys. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mahoya gwake mũciĩ Kaiafa thaa 10 hwaĩ-inĩ mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Mission Hospital Nyĩrĩ mwambĩrĩrio mweri 3 mweri wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Thutha igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ Kaiafa thaa 4 rũcinĩ. Thiaga thayũ Mĩrĩnya Thogora Ngũnjiri kana wa Stairo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edwin Mũnyĩrĩ Thitũ, ararutaga wĩra na Betika. Mũthuri wa Bridget Gathoni, ithe wa Skyra wa Geci na Kingsley Thitũ. Mwana wa mũtigaire Thomas Thitũ Minjire na Esther wa Geci Thitũ wa Westwood Gardens Thika. Aciranĩirwo na Patrick na Ann Minjire na mũtigaire Kenneth Kĩng'ori. Mamawe wa Masha TJ Thitũ, Makena wa Mũyũ na Prince. Mũrũmũthoni wa Boniface Muna Kĩambuthi na Mĩrĩ Mũthoni. Maramwe wa Dennis Kĩambuthi ararĩ mũihwa na cousin wa aingĩ.
kũracemanio mũthenya Westwood Gardens Thika na Githurai 45 opposite ACK Shalom kuma thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home, Thika Road, Kabati, wa gatatũ mweri 5 mweri wa mũgwanja thaa 1:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Gĩthima Farm, Ithaka Huno, Agothi, Teto Nyĩrĩ. Ũkome thayũ Edwin Mũnyĩrĩ Thitũ.